Agwire muthenya wa muthe ni muthenya Friday ya mwanya muno na Friday na Tuesday ni turikoragwo na muthenya wa mwanya tariu muthe ni 600,000 hane ingikwira wire mundu uria hihi wonaga ni ari munyaka wa bare cianyu wahota guteithikira hau na 600,000 ni star 236 star 2 hash muhea githoma mohoro yungijira riria muhea guthomaga mohoro star 236 star 2 hash inoro mogene mutare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda inoro oroshine. Mundu mwe gukua thutha wa kuhofanirio ni ituika ria tiri akeja mahiga kwara-ini ya Giathũmbĩ kuria mwena wa Mwea Kirinyaga. Akenya ni matugiritie itua ria igoti nene riria rihotometie wira wa atarani 21 a Mugathe Ruto na ikaria kahuho kuria mwena wa Ndaragwa Nyandarua gwakira nyumba mundu umwe uria urahatikitwo ni thina nginyagia agaikaraga irima hamwe na family yake. Nejoketie ngatho muno tondu ni marutite handu haria tiraikaraga ona ni handu hari hana thoni muno no ngarigwo gwika ati na ngiona ndimucenjerie muturire mwaka-ini wa 2026 ngeire ituika na andu ari marikia gutwikirwo ni tiri ucio makuniko na nitumahuririe na twamaruta mundu umwe ni arikirie kuhuruka na mundu ucio ungi ni nangirwo ni tiri no ari thibitari mugituika kwarema ni ahigwo no tuhinyiririke muno tondu resources icio ciakwa cia mugunda kaingi ciukaga cikagurwo ni andu akware uguo igoti rikite ni undu mwega muno makiria na ni tondu wa kurugamia maundu maya ma advisor 21 kari kiaratarwo na nginya maundu maria we areka guku bururi-ini ni maronania uyu mundu ti mutare. Rushini rwega ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa Tuginotana Inoro FM. Aya ni mohoro maitu maithaa riri ria thaa 1 jitagwo Muhea wa Maina. Akenya ni matugiritie itua ria igoti nene riria rirahotomirie wira wa andu 21 aria marathukiirwo wigiririki wa gutaraga Mugathe William Ruto maundu-ini ngurani. Mwerekero ucio uraheanirwo ni mucirithania Bahati Mwamuye akiuga wamurani wa maabitha acio ni mugaru na gatiba ya Kenya. Atarani acio ni hamwe na David Dei uria utongoragia ndundu iyo na ni anyururitie itua riu ndumiriri-ini iria andikite mutambo-ini wake wa X kana Twitter akiuga no meguthie na mbere na wira ona kungikinyanira marihi mao marikoragwo ri gikombe gia cai thingira-ini wa iregi. Hindi ya mirurungano ya mbeu njithi mwaka wa 2024 iria yari ya kuregana na watho wa kigina na iria yacungiriire gikundi kia andu ethi kuingira bunge-ini, Ruto ni acokire kwanirira ati ni ekunyihia atarani ake na nuthu, no thutha-ini ucio akigaruka itua riake na akimongerera makiria. Joel Kimani wa Njuguna agitwambiriria na uhoro uyu. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Cira-ini uria wahanditwo igoti-ini ni gikundi gitari gia githirikari gia Katiba Institute gikiregana na wamurani wa atari 21 a President William Ruto aria amurite utirihitwo thutha wa mucirithania Bahati Mwamuye gutua atarani acio mamurirwo mugaru wa watho haria iturwa ciao cionekete gukorwo ciari cia gutuga thiriti hakuhi a President Ruto kuona ndarumireire makinya make watho ma kumba wabici icio. Mucirithania Bahati Mwamuye athanite iturwa cia atari acio 21 ikorwo igiteanirio na mucara yao ikorwo ikirugamio orio ikinya riria riamukiritwo ni ya Kenya aria maugite mationete umithio wa atari acio aria namba yao ni ya kumakania. Uguo igoti rikite ni undu mwega muno makiria na ni tondu wa kurugamia maundu maya ma advisor 21 kari kiaratarwo na nginya maundu maria we areka guku bururi-ini ni maronania uyu mundu ti mutare.
mbere no mende kuria mutongoria wetu wa bururi atuike wa kurumiriria muria igoti rietu rirauga tundu kona igoti rikirigana nondu undu ucio utiratethia mu Kenya. Moritie President William Ruto guteya itua ria igoti makiuga afatie gukorwo muharine wa mbere hari kurumirira gatiba ya bururi handu ha gutabanagia maundu kiundutho maria macokaga guteyanĩrio nĩ igoti. Mwananchi wa kawaida ucio niwe ungĩhota ku advice president na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondu niwe wamũgire gĩtĩ-inĩ. Ataria ya maramũkĩraga mũcara wĩiganaine na maminista haria marahũthagĩra makĩria ma ciringi bilioni 1 oro mwaka. Mutongoria wetu wa bururi na thikire igoti na unyayo gutwamurite twita youth atuike wa kunyivanyivia advisors ake no akorwo ekite wega na ambition no ikorwo ikĩhũthĩrwo na ũndũ ingi. Turatinda kugigua mavitari gutie ndawa, turatinda tukigua ati ciana itingithoma tondu gutina mbeca iria iciganite. Kuno amende kuria mutongoria wetu wa bururi thikiririe igoti no thikiriria andu aria mangihutethia. Kamiti ya guthurima mishara ya aruti wira a thirikari SRC ihetwo ihinda ria thikũ 120 guthurima wabici ingĩ cia thirikari iria ingĩkorwo ciũmbĩtwo mũgarũ wa watho handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njuguna. Rĩu tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 64 nĩ akuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũtino wa ituĩka rĩa tĩri akĩenja mahiga kware-inĩ ya Gĩathũmbĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kĩanyaga gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Kirinyaga. Philip Jarago nĩ ũmwe wa arĩa mararĩ thĩinĩ wa kware ĩyo akiuga marahobanĩirio nĩ mũtino ũcio marĩa andũ erĩ ũmwe arakua no ĩndĩ maracoka gũkorwo makĩhonokio. Ĩndĩ na kũrĩra ũguo harĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa kware ĩyo na arĩa nĩ hamwe na atumia nĩ morĩtie thirikari rĩkahĩke kũhinga mĩhang'o thĩinĩ wa kware ĩyo kuona nĩkuo meimathagĩra ũboco. Johnson Mũrĩithi nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Nĩ kũmakandamaka na nĩtũngũkĩte tondu mũndũ ũcio hau ũguo kũrutaga nĩ nĩmba ya kware rĩa njiguire nĩ akua rĩ nĩtũngũkĩte kuona tondu kware ici nĩcio tũthũkũmaga nĩcio tũrĩaga twakĩrigwo atĩrĩrĩ gũgũthiĩ atĩa. Tũkorirwo nĩ mũtino haha maita mothe gũkoraga ũguo no tũkorirwo nĩ mũtino na mũndũ ũmwe atĩkĩrwo nĩ tĩri na ngapasi. Nĩ mũingĩ witũra rĩa Kĩnyaga na matũra marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa wandino ya Mũtithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea rĩrĩa andũ erĩ marakorirwo makimamokerwo nĩ kware ya Gĩathũmbĩ kũrĩa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 64 arakorirwo agĩkua gũkũ mũruna wake agĩguthũkio thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa mũtino mũno na tiguo tũmenyerete gũkorwo no nĩ atĩ nĩ kũgĩire na ũhoro wa gũtuĩka tĩri kũgĩire ituĩka na andũ arĩa marĩkia gũtuĩkĩrwo nĩ tĩri ũcio makunĩko na nĩ tũmahuririe na twamaruta. Mũndũ ũmwe nĩ arĩkirie kũhurũka na mũndũ ũcio ũngĩ nĩ unangirwo nĩ tĩri no arĩ thibitarĩ. Ona thengi gũkorwo Philip Njagago wa mĩaka 64 na arakorirwo agĩkua gũkũ nake Francis Mũrĩithi wa mĩaka 50 akĩgĩa nguraro njũru. Mũingĩ wa itũra rĩrĩa Kĩnyaga na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ugĩte ũkoragwo ũgĩteithĩka na kware ici. Thĩinĩ wa kware ici tũrutaga ĩkoragwo mĩgũnda ya andũ na ti mũgũnda wa mũndũ ũmwe. Ũguo andũ arĩa ene gĩthaka nĩo matũteithagia na kware ici. Mũndũ agathiĩ kwĩ mwene akaheo handũ akambĩrĩria kũruta akarĩha kanyamũ kanini kanyamũ karĩa kangĩ akona agatuĩka wa gwĩteithia nako. Ici ndio citũthomithagia ciana nĩcio tũrĩaga na nĩcio kira kĩndũ. Marĩtwa njĩtagwo Reconyo Kabi wa Mũrĩithi. Kware ĩno ĩ hakuhĩ na gwakwa nĩ ndutaga wĩra wa kwendia nyeni kware-inĩ ĩno. Andũ aya nĩo mandeithagia ũhoro wa kũngũrĩra nyeni. Nĩ nindaga marigũ meru ndutĩte mwena wa Kangai ngoka ngenderia andũ a kware. Ũguo kware ĩno niĩ nĩyo ndutagĩra kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tondũ wĩra ũrĩa ndathomeire ndianawona. Thutha wa kware na gũkorwo nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmomoka mũnini wa county commissioner thĩinĩ wa kaunti nini ya Mwea ithũĩro nĩwe Kennedy Maunde nĩ arakorirwo akiuga kware ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩbingwo ngirĩgĩrĩra mũingĩ ũgakorwo gĩikara thĩ na ũkorwo ũkĩaranĩria nĩgetha gũkorwo gũkĩmenyeka ũrĩa magakoragwo makĩruta wĩra ũndũ ũrĩa mũingĩ wa itũra rĩrĩ ugĩte ũtĩkenete. Tom James Mũnene nĩ ndutaga wĩra gũkũ kware nĩguo tũrĩaga nĩguo tũnyuaga ciana tũcithomithagĩrio gũkũ na gũtwĩra ũngĩ tũĩ. Mũndũ angĩtĩra tũbinge gũkũ no atũbĩire kanyamũ tũrĩrĩaga nĩgetha tũbote kũburũka. Pius Mũrĩmi Kĩawa kware ĩno nĩyo tũĩ na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ. Ithuĩ tũtirĩ ũhoro wa kũrĩma twaciarĩirwo kware na tũrĩaga kware na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ
ona mundu angitwira tutigane na wira wakwa ri ithuĩ tũtingĩhota nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere twĩna ciana irabatara kũrĩa na kũnyua na ina nĩ irathoma ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ watũrũgamĩria wĩra ũtũhe mbeca cia kũrĩa na hatirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩ anake mathũkũmaga gũkũ nĩ mabokeraga gũkũ mangĩaga gũthũkũma rĩ ti matigũtuĩka ici. Riboti nĩ Nuru FM kuma thĩinĩ wa kware ĩno ya Gĩathũmbĩ mwena ũyũ wa Kenyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tuthie riu migunda-ini na kambuni ya kuramata thogore ya cai KTDA ni yathite matinga mothe 54 guothe bururi-ini matabanie makinya maria mekuongerera mbeca cia mahuti macani hari o mweri. Matinga maria mari irathiro ria bururi merigĩrĩirwo gukinyia ciringi 26 hari o kilo na kuokura ithũĩro ria bururi arimi hari kilo mwe ya cai riu marendagia ciringi 30 hari kilo na kuria mwena wa Gatundu ya muhuro aria maritie na Inoro rucini ni matugiritie ikinya riri makiuga ona aria maramunyite macani na kwambiriria kuhanda thara ni megucokerera cai. Werwa Mwangi ni aratariria. Ndũmĩrĩri-inĩ rĩrekereirio nĩ kambuni ya kuramata ũkũria wa cai ya KTDA yathĩrĩirie matinga mothe 54 kuongerera kũrĩa mbeca cia mweri cia mahuti marĩhi ma igũrũ makĩria arĩ ma ciringi 30 he kilo ya cai kũrĩ matinga ma mwena wa Kĩrĩma namo matinga ma rũgũrũ makĩrĩha ciringi 26 he kilo. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩkiuga atĩ marĩhi ma igũrũ makĩria mabataire gũkorwo arĩ ciringi 30 akorwo mathabu ma itinga nĩ megwĩtĩkĩria. Wa njĩra wa Kimani mũrĩmi wa macani leta twisakire reke njuge ciringi cio 30 nĩ njega kwĩ mũrĩmi. In fact ko ona no kuge andũ marĩrĩhagwo thĩinĩ igũrũ tondũ tarĩu ũngĩtara mũndũ arĩhĩtwo ciringi 30 in fact that's a milestone na arĩmi nĩ megwĩteithia mũno. Nĩ mogarũrũku marĩa matũgĩrĩtio nĩ arĩmi a cai na njĩra nene mwena wa Gatundu ya muhuro makiuga atĩ rĩu mũrĩmi nĩ kuona umithio wa merĩ na mũrũri. Hamarĩtwo makoritwo maiko mũrĩithi kuma Kĩrangi Gatundu no nyende mũno ũhoro wĩgiĩ macani gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kuongererwo tondũ wakorwo kĩndũ gĩkorwo kĩnyihĩrie mũrĩmi nĩ thogora wa macani kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩgũrĩrwo na mũno especially tũcokerie arĩmi a macani ngatho nĩ tondũ macani matũrĩtio nĩ atumia na ciana na andũ acio nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ mũno matũramaugaga mbu nginya school fees ũgakoraga nginya ndota kũrĩha school fees ya mwana ya thukuru. KTDA yugĩte atĩ mwerekero ũyũ ũkinyanĩirio na muoroto wa mogarũrũku marĩa makoretwo sekta-inĩ ya cai na kũrĩa ũkwanjia gũthingatithio kuma mweri ũkĩte wa ĩrĩ mwaka ũyũ. Makwa njĩtagwo John Kimata Mũkũi nĩ niĩ chairman wa Mathare Tea Buying Center. Rĩu kũringana na increment ĩyo directors makĩhotete kuongerera mũkulima agakinya ciringi 30 nĩ ngatho tũngĩcokia na njĩra nene mũno kota kũringana na ũrĩa economy ĩikarĩte bũrũri-inĩ. Andũ nĩ mekũhota rĩu kũ-access maũndũ maingĩ na arĩa mararemagĩrwo rĩmwe kũrĩha kinya gĩthomo nĩ mekũhota rĩu kũrĩha thukuru wega na mĩrĩre ũrĩa ũigĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngiuga. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao makiuga atĩ nĩ ũndũ wa gũcokia riri harĩ ũrĩmi wa cai ũnine cai wa mũkohoro na gũtũma arĩmi aingĩ arĩa marahandĩte thara gũcokia cai mĩgũnda-inĩ yao. Rĩu no njuge macani mathiĩ na mbere na kuongererwo mbeca nĩgetha mũrĩmi wa macani one mbeca na nĩgetha akahotaga nginya kwĩgũrĩra akorwo nĩ ng'ombe ta ĩyo gũteithia mwana ta ũcio tondũ macani marakinyĩte handũ tũkona nĩ ũkombo. Andũ aingĩ nĩ makoretwo kinya mo marutĩte macani na kĩanda makahanda thara wa ng'ombe. Rĩu makĩona gũtirĩ kĩndũ kĩroka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ngwĩciria maigua harĩa mbei ĩno rĩu ĩkinyĩte mbura ya mweri wena ĩrĩa tũhandagĩra macani ngurubu nyingĩ nĩ gũthiĩ rĩu na ĩgĩre macani na yongerere na kũrĩa marekĩrĩte thara marute kana kũrĩa kwarĩ na mananathi mongerere macani macio. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Gatundu ya muhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tukiuma cai-inĩ tuthie kahũa-inĩ na arĩmi arĩa mendagia magetha mao thothaitĩ-inĩ ya Gĩkanda kũrĩa mwena wa Mathĩra Nyĩrĩ nĩ mehĩtĩte gũthiĩ na mbere kũregana na mĩbango ya thirikari ya kwenda makarĩhagwo mbeca cia magetha mao na njĩra ya thimũ mũtaratara-inĩ ũrĩa wĩkaine ta DSS. Maheanĩte ũhoro ũyũ kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kuga nĩ gũcoka kũrĩ arĩmi a kahũa nĩguo kũngania mawoni mao igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũcio ũrĩa wendekithĩtio nĩ minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya. Theuri wa Mbogo nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Rware. Gũcokereria kwa ndereti ya arĩmi a kahũa kũrĩhagwo na mũtaratara wa ĩmwe kwa ĩmwe kana DSS nĩkuo gũtumũrĩte wagagu gatagatĩ ka arĩmi a kahũa kuma Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ.
no riu hau hagutuika ati mbeca tukuriho na thimu ri ni hau ndingienda gitumi ni tondu mbeca cia kuriho na thimu iguka utiribu imwe hindi yangi ngabatara na ndina ciana ndirathomithio na nginya tucwe twakwa ri itikahota guthi bengi na itikahota kundihia mwana wakwa. Makihita gukaregana na mubango ucio arimi a kahua thothaiti-ini ya Gikanda aria matabanitie mucemanio wao wa o mwaka maugite gutiri hindi maritikira rihagwo mbeca ciao manuthu. Uyu ni John Gure muikariri giti wa Gikanda na Solomon Maina wa Muriithi mutongoria kuma Mathira. DSS nego kill kindu gitagwo aggregation na aggregation ni riria twarehe arimi othe magakorwo maradiru na gikafu kimwe. Society itu ni ra manage maundu mothe ma murimi ni oereka milling ne kahota kuma process mari mothe no riria twa ati ni tuku introduce DSS tu mbeca cia murimi gakoragwo irathie direct he murimi na itiroka through the society umane ati cost of production ni guthie iguru ni tondu gutire kindu gitagwo economy of scale na matro amatutindikageria ndeto cia DSS tagikana Farmers Cooperative Society. It will not happen unless otherwise. Oho ni matetetie thirikari ni gwikururia gukorwo ikimakinyiria fertilizer na dawa cia kuhiriria ihinda-ini riri. Muti wa kahua urabatara gukorwo ukiramatwo niguo kuibia magetha ma kimera kia mwaka uyu. Thirikari yatwirire ni subsidize fertilizer. Tathothaiite ni tukona ihinda iritu muno. Ndagika no tuthiete the long lane. We don't have the fertilizers for the farmers. Utwike atia na murimi ni etereire one mbeca ciake. Murimi ni etereire one fertilizer nigetha ahote guthondeka kimera. Mwaka ucio ni urathira ni turonire production. Tungia fertilizer na twage dawa iria ciagiriire. Murimi ni atuika crippled na ni aremwo ni kurima kahua kwa njira ĩrĩa yagĩrĩire. Ringana na thirikari, kaunti ya Nyeri ni yongereire magetha mayo ma kahua kurumirira mogaruruku maria mathiete na mbere na gutabanio sekta-ini ino. Anyiti itemi sekta-ini ino akiuga ni kurabatara kio makiria. Ni oro wa ma ati kahua gaitu thaici ni kara improve no miaka ya tene kahua gaitu kari double production yari maita meri moria iri thaici. Ni kuga ati kahua gaitu thaici kari othe na no twende kuria thirikari maundu maria maracungira kahua gaka gukorwo kari wa mbere tene ni thogora riu kwina the right reforms iria irekwo cia sector ino ya kahua nigetha murimi one kiguni no maundu maria tungihota mitigate twita thirikari undu wa mbere ni kurehera murimi fertilizer ino on time. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Inooro rucini muhia wa Maina tugutirihira kuria mwena wa Nyandarua kuria ikari itura ria Kahuho gicigo-ini mbunge kia Ndaragwa ni manyitanire na gwakira nyumba umwe wao uria koretwo agiikara irima riragititwo na nyeki. Muturire wa Julius Mathenge urahutirie ngoro cia ikari aria marahothithanirie mbeca na maramwakira nyumba Njeru Mathenge uria tarari na nguo igiri. Haroiga mathina nimo maramukinyitie guikaraga irima na family yake aikari riu makimuhumba ingi njeru na ona kumwenja njuiri. Simon Igure agituhingira mohoro ma ithaa riri na riboti ino. Julius Mathenge kuma itura ria Kahuho Nyandarua akoretwo agiikara irima-ini rihumbiritwo na nyeki na mahuti, undu uria urahutirie andu a wendi mwega aria marahothanirie mbeca na kumwakira nyumba. Njoketie ngatho muno tondu ni marutite handu haria ndiraikaraga ona ni handu hari hana thoni muno no ngarigwo gwika ati tondu ndeunaga wimbu kuria forest githaka no nyambe ndigane nacio. Araikaraga irima haria na ngiona ndimucenjerie muturire mwaka-ini wa 2026 na niguo ndagiire na riciria ria kumuburaicio na andu. Tucoketie ngatho muno makiria ni gukorwo ati ni tucenjerie mwanake o muturire na niguo maragiukire nigetha turakinyitanira hamwe mutu twahithia tugithinga na mwana kanyumba kau ni kega. Mathenge akoretwo akiruta wira wa ibarua na augite we na family yake matingirahotire kugomania mbeca cia gwaka nyumba ni undu wa wagi. Ndurite nyurite go forest na ndurite nguite na kiande no ngona hatiri undu ungi to no kundi ona kamutu no itingiraiganire maundu mangi ma guthii na mbere nikio ndaikaraga uguo. Ithuĩ tũraregete kũnyitana nona tũtirĩ na hinya tũrageria gwetha niĩ ndĩ na ciana ndĩrathomithia ona ũmwe ndathiĩte cukuru atinda gũkũ ndirĩ atia nĩ famĩlĩ thĩ biũ. Thutha wa kũmwakĩra nyũmba aikari nĩ maragĩire na mweke wa kuonania wendo wao kũrĩ Mathenge na njĩra ya kũrĩanĩra irio cia mũthenya hamwe na kũmwenja njuĩrĩ na gũcoka kũmũhumba nguo njerũ, na nyũmba yake ya nahau kabere ĩramundio mwaki arĩ ta njĩra ya kũmwaũra gĩconoko gĩa thikũ nyingĩ. Tondũ arakoragwo nguo icio nocio mwaka ũyũ ĩgathira agathondeka gĩthimwe nginya na ndigi na waya na nyũmba yake nĩ kũgwa yagũi. Aikari nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ arĩa mehotete kũrũmbũiya arĩa hinyĩrĩrĩku matũũra-inĩ. Tũgũcoka tũkahũre plasta na no tũrakĩhoya andũ a wendi mwega arĩa kĩndũ tũrĩa tũgĩtigarĩte rĩ no matũteithĩrĩrie.
ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Mũkenya Alexander Mutiso Munyau na ũrĩa wahotanĩte ihenya rĩa London Marathon mwaka-inĩ wa 2024 nĩ atanyĩtwo gũgakorwo akĩnyita itemi kwa rita rĩa mbere thĩinĩ wa mahenya ma Tokyo Marathon tarĩki 1 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2026. Munyau agakorwo akĩng'ethanĩra na njorua ingĩ ta Timothy Kiplagat ũrĩa wakorirwo akĩrĩkia rĩ wa kerĩ thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ rĩa Tokyo Marathon mwaka-inĩ wa 2024. Ona Mũethiopia Tadesse Takele ũrĩa wakorirwo akĩhotana ihenya rĩrĩ mwaka mũhetũku no egũkorwo agĩtetera ũhotani wake na kuona ena ũkũrũ mũnini tu wa mĩaka 23 nĩ erĩgĩrĩirwo gũgakorwo akĩandĩkithia mathaa megega gũkĩra mathaa marĩa ahũthĩrire mwaka mũhetũku kũhotana ihenya rĩrĩ. Mũethiopia ũngĩ Milkesa Mengesha na ũrĩa wahotanĩte ihenya rĩa Berlin Marathon mwaka wa 2024 na agĩcoka kũhotana Shanghai Marathon mwaka mũhetũku nĩ erĩgĩrĩirwo gũgakorwo akĩnyita itemi thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ rĩa Tokyo Marathon. Nayo rigi ya FKF matũũra-inĩ ma kaunti ya Naikuru nĩ erĩgĩrĩirwo gũcokereria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ na mbĩtĩka citiganĩte nĩ cigakorwo cigĩtamũranĩrwo iharo-inĩ citiganĩte. Mbica ya ũrĩa gũgakorwo kũhana iharo-inĩ ici tũgĩcorerwo nĩ Joel Kimani wa Njũgũna. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ iharo nyingĩ mwena wa Moro igakorwo na mĩhang'o mĩingĩ thutha wa gũcokereria kwa ligi ya kagi ya FKF harĩa timu ici nĩcio igathimana hinya gĩkĩro-inĩ gĩa Pool A. Molo Warriors igathimana na timu ya Agli Flora kĩharo-inĩ kĩa Moro Secondary kĩrĩa kĩũĩkaine ta Molo 220 mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja. Nayo timu ya Molo All Stars imenyane na timu ya Mariashoni FC kĩharo-inĩ kĩa Mariashoni o mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja. Nakĩo gĩkĩro-inĩ gĩa Pool C timu ya Community FC ithimane hinya na timu ya Wazito FC thaa mũgwanja kĩharo-inĩ kĩa Molo Stadium. Nayo timu ya Buzeki FC ithake na timu ya 11 Hunters FC kĩharo-inĩ kĩa Buzeki mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja. Naguo mũthenya wa rũciũ Jumamothi timu ya mũthako wa Gonya ya Molo Simbas ikanyita ugeni timu ya Eldoret Rugby Club kĩharo-inĩ kĩa Molo Secondary ngucanio-inĩ ya ligi ya Kenya Rugby Union ĩrĩa ĩgathakwo kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathako kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na mũthia mũthaki midfielder wa kĩrabu kĩa Manchester United Casemiro na ũrĩa nĩ wa timu ya bũrũri wa Brazil na agakorwo agĩtiga gũthakĩra kĩrabu gĩkĩ kĩa Manchester United wona kandarathi yake yakinya mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ. Mũthaki ũyũ ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 33 akorirwo akĩingĩra kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United mwaka-inĩ wa 2022 thutha wa kũgũrwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 70 mbeca cia Ngeretha na akoretwo athakĩire kĩrabu gĩkĩ ngucanio 126 gũkinyĩria rĩu. Casemiro nĩ akorirwo agĩbunga bao thĩinĩ wa faino ya Carabao mwaka-inĩ wa 2023 na agĩteithĩrĩria kĩrabu kĩa Manchester United kũhota kĩrabu kĩa Newcastle United thĩinĩ wa faino ĩno, na oho nĩ ateithĩtie United kũrĩkia marĩ namba 3 thĩinĩ wa ligi ĩno ya Ngeretha kĩmera gĩake kĩa mbere. Mwaka mũhetũku Sir Jim Ratcliffe na ũrĩa nĩ ũmwe wa itonga iria nyene kĩrabu gĩkĩ kĩa Manchester United nĩ akorirwo akiuga atĩ kwĩna athaki matakinyanĩirie ikĩro na matirathaka ũrĩa kwagĩrĩire gũteithĩrĩria kĩrabu gĩkĩ. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. What we did in Keharo in terms of launching a program of learners paying 500 shillings per term. Ndĩrenda ũnjĩre hihi-rĩ ndĩkũigua kĩũria gĩkĩũranio korwo no wende mũmbunge wanyu-rĩ
ũngĩenda akorwo ahana nĩ thaa 1:25 ngaigua andũ aingĩ makiuga korwo no rio ũhoro wa mũmbunge angĩenda wao akorwo ahana Ndindi Nyoro. Tathikĩrĩria Ndindi Nyoro ũrĩa araugire mũthenya wa ira. What we did in Keharo in terms of launching a program of learners paying 500 shillings per term, it is the journey towards totally free basic education in Kenya. My proposal is simple. CDF at Nairobi level, even before it comes to Keharo, every constituency must be cut 30 million Kenya shillings, which will amount to 10 billion Kenya shillings nationally. We put that money into a kitty we are going to call Day Secondary School Kitty. The governors in the equitable share to also contribute 10 billion Kenya shillings. Even before it reaches, the treasury should deduct the 10 billion. The national government, and especially the Ministry of Education, to also rearrange their budget and raise an extra 10 billion Kenya shillings. We put that money into a kitty of day school. Kenya requires only 30 billion shillings to make day secondary school education free and totally free, including lunch. And Kenya must start that journey today, not tomorrow. Rĩu ũndũ ũyũ kĩrĩ mũritũ na njĩra ĩrĩkũ? Cia CDF irengwo bilioni kana cia CDF o constituency irengerwo 30 na icio nĩ cia gũtirĩ kĩndũ gĩkuongererwo koguo thirikari ndĩgũthiĩ hathara. Ici gavana maneagwo nacio cia equitable nao o constituency neo 30. Thirikari nayo irute bilioni ingĩ 10. Icio nĩ milioni 90 o constituency o mwaka. Ici ngirutwo githomo nĩ kĩagĩra. Na niĩ no njuge ona gũthiĩ ũndũ ũngĩ. Thukuru yothe ya boarding ireke mũciari ngone niĩ ndatwara mwana boarding ndĩrĩhĩre kĩrĩa gĩothe gĩkwendwo. Ici ciothe nacio ineagwo boarding ineo Day Secondary School. Ndakwĩra day school ingĩkorwo irĩ igũrũ na irĩ njega gũkĩra boarding. Ũguo nĩguo kũngĩthiĩ na ingĩkorwo irĩ thaka ikorwo nginya igucĩrĩrie aciari aingĩ, arutwo aingĩ, na mwana ererere mũrutwo wake, mwana ererere mwana wake monanage hwainĩ handũ ha gũthiĩ gũikio kũrĩa boarding. Ndindi Nyoro harĩ ũndũ aroiga, na Ndindi Nyoro Ngai korwo no mũteithie athane bũrũri ũyũ, ndĩreciria no gũkorwo gwĩ kwega mũno. Ngai angĩmũteithia tu oro ũguo athogothanie kĩũndũ Ndindi Nyoro atuĩke nĩ agwathana, bũrũri nĩ ũgũkorwo gĩcenjia. Rĩu nĩ thaa 1:27 nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũthuri ũthomeire maũndũ ma Ũgĩkũyũ. Rĩu ndũmĩra kĩũria, ndirenda twarĩrie na kĩũndũ, nĩ ciũria theri. Ndũmĩra kĩũria gĩaku kũgerera 22989. Ũgũthiĩ SMS ũndũmĩre kũgerera 22989 na hau nĩho kũndũmĩra kĩũria gĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ thaa 1:28 nĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ ũmũthĩ ndĩna ciringi 600,000 600,000. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ bahati ndakĩgeragia, na niĩ ndingĩenda ũgerie maita makĩria rĩmwe. Ĩra mũndũ ũrĩa ũĩ wakwanyu nĩ arĩ bahati atĩ mũcwaretanĩra 600,000 o thaa iria gwĩtanĩra. We thimũ yaku ũthi harĩ *236*2#. Ngai ahota gũgũteithia korwo nĩwe kwamũkĩra 600,000. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro oi woko githekagio niki? Ndio ndĩranotire mũtũrĩre ũyũ marugire raha jipe mwenyewe. Niĩ njonokete. Ũngĩaga gwĩkenera njonokete. Ndaku oi njonokete. Niki wathiomo nĩ mako wa Nyang'ere. Niki aka mũcicio ndĩreciria nĩ marahũna. Tondũ ndora nyau ya mbaya hĩtũka yambũrũkĩtie guoya nĩ kũhũta o hĩndĩ ĩyo rĩ ĩtiũ nĩkĩ yaikĩrio hoka ngui ĩngĩ yambe gũtirania na mũtĩ wa ũrĩa wĩkĩrĩtwo mĩkanda ya gũcuria nguo nĩgetha ĩhote kũrũgama nĩ ng'aragu ĩyo. Ndarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ngui na nyau iria iconorithagia mĩciĩ ngui na nyau nĩ ciugaga ndũirĩaga andũ matigia ũngĩona ihũti ũguo rĩ kwĩna ng'aragu gũtirahũnwo. He kaũndũ ndaugĩte handũ hamwe ngĩaria atĩ mwĩhoko wa ngui ũthiraga mũrango wa riko wa hingo. Ito rĩu nĩmenyaga kũu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩenda
utigioneka kindu kingiuma kuu ugorie tiriri wa Ndaro niki na nyau na ngui ici ikaraga njari niki twaconorithia miciu riu ri undu umwe wa bata muno wagirwo ni kumenya ni ati maundu maingi makoragwo me dalili ya maundu maria maroneka tigongerete tari ungiona ngui ihutite oguo na nyau ikahuta oguo ni wega umenya kundu ku kwina ng'aragu na tutingikithe kandu ni undu wa ng'aragu tondu ningi ndungiiga ngui utekumenya ni uri mihunagia niho gukaga gakuria tiriri nyau iriaga mbia iria ci nyumba niguo aiko ni huturi tikukiuga nginya mbia citirona kundu kuu ta cingĩingĩra gutire mbia na mbia ingĩkĩaga rĩ nĩ heagwo irio iria mwene ararĩa rĩ nĩkayagira kanyau ona ngui no ĩkĩheagwo Ndaro kuonania andũ matirarĩa kuu magatigia hega cirangerete hega cirangerete niguo na ndĩrenda ũkone atĩ kĩndũ gĩaku kĩ muoyo kĩ nja ya nyũmba rĩ no gĩkũheithie gĩtĩo kana gĩkumithie very true ũguo nĩ kuga mũkanguo barabara gĩthiĩ thoko niguo nĩ gũtuonia hakiri cia mũrũme ũrĩa ikoragwo ihana ũndũ ũmwĩgie no njĩrĩgĩte kwarĩria couples handũ ngĩmera atĩrĩ mũtumia nĩ indicator nĩwe indicator kũrĩa mũrorete gĩrĩga indicator ndiuga mũtumia rĩ nĩ indicator nĩ indicator gakoiga kũrĩa maũndũ make ũrĩa maikarĩte na no indicate rĩu nĩkĩonanie makĩagĩra kana magĩthũka ningĩ wa Ndaro rĩ mũtumia no akorwo mũtungu wega na mũtheru no mũthuri rĩ arathiĩ acorete ci na ti ũkũrũ nĩ ng'aragu koguo rĩ nyamũ yaku rĩrĩa ĩ nja rĩ nĩ wonanagia kĩrathi kĩa meciria maku ũguo na mũtumia rĩ ona mũthuri no ahũthĩrwo ta indicator rĩu tiga ũguo ndũrĩ wathiĩ kũndũ ũgakora twana tũhana tarĩ twa gũcorwo na maka na nyina ikarĩte rungu rwa mũtĩ agĩkate aikarĩte thĩ hau ona nĩ mena ũngĩ hau no arera ciana inyuĩ nĩ mũrĩthamba inyuĩ thiĩ itu maina ugiria gũtinda guo ndĩrenyiterwo inyuĩ nĩ nduma rĩu rĩ twagotukana marĩkĩinũka Ndaro kĩrĩa gĩaku kĩ nja rĩ nĩ kĩronania meciria nĩ kĩronania thĩinĩ ũrĩa gũikaire thengio tondũ thĩinĩ tũtirona rĩ reke tũjanji na kĩrĩa tũrona na nja na mũndũ emenyerere ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro ni ngurira susu ni ngurira thini tanite mami ni ngurira maito ni ngurira susu ni ngurira thini tanite maito endo gyoke arata mutioke andu aitu mutioke munyinithie ruru amocio wana utu na tusi mutu biatuete musimba mberi thutha wa ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩthaka rwĩmbo rũrũ nĩ rũngenagia mũno tondũ rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mũtigaire Sam Kĩnuthia nĩ rũngenagia mũno kwanja haha baite akĩmũcanũra nĩ hangenagia mũno. Good morning muthenya wa ira ndĩrarĩ kũrĩa OLC Mogoiri Girls tũrathiĩte na mũciari ũrĩa wahotanĩte 500,000 muthenya wa Jumatatũ na reke njuge nĩ ndĩrakenirio mũno nĩ thukuru ũcio na in fact ona mathukuru marĩa mangĩ no nyende rĩngĩ mathiĩ hatingĩao kaũndũ ma gũthoma kuo tondũ system ciao nĩ irutaga wĩra. Nĩ harĩ kaũndũ kamwe ndĩranotire ta rĩu o form nĩ tuge ta rĩu form 4 ĩkoragwo na head wayo, in fact ĩkoragwo na principal wayo, na ta rĩu ũrĩa wĩ form 4 nĩ mũndũ very young wĩtagwo Mr. Munene. Ndĩraria na Mr. Munene aranjĩra haha hatirĩ ũndũ ũngĩ, kĩgeranio gĩtinekwo na waigua tũkinyĩte 9.2 rĩu nĩ hĩndĩ wĩra ũrarutwo. Mr. Munene nĩ mũndũ ũiganĩte kũringana na system ciao gũcamũni nginya principal tondũ nĩwe principal wa form 4. Principal no principal wa thukuru yothe na kĩna mawĩra maingĩ mũno kũrĩ mĩako kũrĩ subordinate kũrĩ mawĩra mothe. Nĩ ndĩronire system ĩyo nĩ ĩrutaga wĩra na ndathiĩ kũu ndĩrakora kũndũ kũrutaga wĩra na nĩ wega nyambe ngeithie mũtumia ũgwĩtwo Wanjoki. Wanjoki nĩ mũtumia ũkoragwo ro kũu arĩ mwena wa boarding
mama wa boy nake ne athambagia kuu acio ne andu amaramukirie kairetu kau wega muno na sister Eunice uyu nake akoragwo ari haria administration ni kuri andu angi ndirakorire oroku ta haria ngitini ndirakora mundu gwitwo Joyce na Musiri Skine ndathi haria library ndirakora Monica na ndirona thukuru ni njaga muno undu mwe na Sara akoragwo ari secretary wa chief principal na madam ogwitwo Madam Siba niwe deputy na njira nguhi ni ndironire uria arutwo makomagwo kundu kuria kungi naki hari system iraruta wira OLC Mugoiri Girls na nikio niyo thukuru ire rai na baitha tu hari thukuru ciothe cia iretu thiini wa Mount Kenya ndirakenire muno na mundu ngiona Madam Susan ni amugeithie muno ni ageretie muno na riu ri kairetu kau ni karakiingirire nyina akihotana 500,000 riu umuthi we kuhotana tigiri 500 na ni nie ndiretanira 600,000 600,000 na ici ngunekera mundu mwereke ndi kuigaya reke mundu mwatofore reke aririkanage mweri 23 Friday gukwa Inoro FM oya thimu yaku ni *236*2# 600,000 na no kinya njetanire na no kinya njetire mukenya omwe woya wakwa nari korwo ni we ndungicio utageretie ni *236*2# thaimwe na dakika 36 thutha wa gima wa mwiri na thutha wa ndumiriri nini riu tuingire ugikuyu-ini kiuria giaku no ndirathie na mbere na gugithurima we wa nyandikira SMS ndaihu wega kuma Ruiru ni weka wega muno kiu nikio ngwanjia kuria ndagitari nigetha atutarie kuringana na ugikuyu uririkane ngori mugikuyu mbere Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu. Magnesium ni kindu gia bata mwiri-ini ni njitagwo Wambui wa Muturi na iyo niyo tukurora muthenya wa muthi tutongoretio ni Dr. Martin Kuria nigetha tumenye atiriri magnesium irutaga wira uriku bata wa mineral ino thiini wa mwiri ni iriku uguo niguo ndirakwirie tugutauka kiumia giki koguo tiga tuthikiririe bata wa magnesium miri-ini itu. Ningwenda kugeithia Wambui na ngeithie muthikiririe witu wa Inoro FM ndimukaribishe thiini wa gibindi gitu kia ugima mwega wa mwiri. Umuthi nitukorwo tukiruta uhoro wa mineral bata thiini wa gutigirira mwiri waku ni uraruta wira na njira yagiriire na mineral iyo itagwo magnesium. Mineral ici cihana tari tucuma twa bata turia tukoragwo twi thiini wa thakame na mwiri wa mundu turia tuteithagiriria ciiga ciake ngurani gukorwo cikihota kuruta wira na njira yagiriire. Magnesium tumirutaga thiini wa irio na muno makiria irio cia muthemba wa maboga iria cikoragwo cia green na njira ingi ni tucietaga dark green vegetables. Kindu kingi kingihe mwiri waku kindu tureta magnesium ni uhoro ucio wa irio cia muthemba wa nuts kana ni uhoro ucio wa peanut ona uhoro ucio wa cashew nuts ona kindu twitaga marenge. Ningi whole grains kana ni mbembe kana ni mboco kana ni ngano hindi uramihuthira whole grain itari ndute makore ni citeithagiriria mwiri waku gukorwo wina magnesium jiganu. Na legumes cia mithemba o yothe kana ni ndengu kana ni mboco kana ni njahi nacio ni ciri bata wa kuhe mwiri waku magnesium niguo ihote gukorwo kiwango kiria kiagiriire. Mahinda maria wari irio icio na magnesium yakorwo ikiingira thiini wa thakame ni cokaga gukorwo igiigwo thiini wa mahindi ma mundu. Tuga mahindi maku nimo mateithagiria gukorwo makiiga magnesium. No ni magnesium iria i thakame-ini mwiri waku uhota gukorwo ukimihuthira. Na mawira maria magnesium irutaga thiini wa mwiri wa mundu mbere ni guteithiriria kindu twitaga enzymes gukorwo cikiruta wira. Icio ni indo iria cihotithagia indo twitaga chemical reactions thiini wa mwiri wa mundu
ciyote guthie na mbere na njĩra yagĩrĩire, kana nĩ kũhihia kana nĩ ngoro yaku korwo ĩkĩhũra. Mawĩra marĩa mothe mahotekaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ no nginya mateithĩrĩrio nĩ indo twĩtaga enzymes, na magnesium nĩ ĩmwe ya indo iria cikoragwo cigĩteithĩrĩria gũthondeka enzymes thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ mahĩndĩ maku, tondũ twaigua magnesium ĩigagwo thĩinĩ wa mahĩndĩ. Nĩguo mahĩndĩ makorwo mena hinya ũrĩa wagĩrĩire nĩ mabataraga mineral ĩno tũreta magnesium. Ningĩ ngoro ya mũndũ nĩguo ĩhote gũkorwo ĩkĩruta wĩra na njĩra yagĩrĩire na kũhũra thakame gwĩ ciĩga ciothe, nayo nĩ ĩbataraga mineral ĩno tũreta magnesium. Nĩ magnesium ĩigana mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩrĩ wake ũgĩbatara o mũthenya o mũthenya? Kũringana na ũthuthuria, mwĩrĩ wa mũndũ mũgima nĩ ũbataraga kĩwango kĩa magnesium gatagatĩ ka miligram 200 nginya miligram 400, na kĩu no kĩwango kĩnini nĩ gũkorwo mahinda marĩa mũndũ arahota kũrĩa irio icio twagweta na njĩra yagĩrĩire, mwĩrĩ waku nĩ ũkũhota gũikara wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna magnesium njiganu. Nwathikĩrĩria na rĩu ũguo wĩkũmenya nĩ njũĩ mũgĩ gũkĩra ira, ngwĩraga hĩndĩ ciothe gũthoma gũtithiraga. Ona gwa cukuru ngĩrĩkio na wĩke PhD o mũthenya nĩ ũthomaga kaũndũ, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũthomithia kuma mwana wĩ gatagatĩ-inĩ ona nginyagia mũkũrũ. Nĩ wega gũthoma, na nĩkĩo na ithuĩ haha tũtatigagĩrĩra gũkũnengereria gĩthomo na njĩra ciothe thĩinĩ wa Inooro FM. Ngwĩraga wĩna kaũndũ kangĩ ũkwenda kũnyongerera na kana ũkwenda kũndũma nĩgetha ngũtuĩrĩrie kĩrĩra, ĩtĩkĩra kũnyandĩkagĩra thĩinĩ wa 22989 na message ĩno nĩ kũnginyĩra. Ona makĩria nginya arĩa mũkaga thĩinĩ wa page ya Bui wa Mũturi Facebook nĩ tũnyitanaga wega, ona makĩria moguo thĩinĩ wa page ciothe cia Inooro TV, ona kana nginyagia gũkũ kwa Inooro FM, na tukahota kũnyitana na njĩra ĩgwete. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na wĩikare wega. Ndugacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Allianz ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra na njĩra ciothe. Sanlam Allianz tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku, ciothe ciĩ handũ hamwe. Good morning, nĩ hĩndĩ cihandĩte thaa ĩmwe na ndagĩka 41. Nyambe ngũmenyithie maũndũ mega megiĩ Berry App. Berry App ĩho nĩ ũndũ waku, na Berry App nĩ app ĩngĩkũhe ngombo ya nginyagia ciringi 100,000. Hiwe nĩ wĩyandĩkithĩtie kũrĩ Berry App, amba woe thimũ yaku ũgũthiĩ harĩa harĩ Google Play Store, nĩwe ũkoragwo na thimũ ya Android. Wona warĩkia gwĩka ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩrorwo kana nĩ ũkinyĩtie ikĩro cia kũneo ngombo ĩigana ũna. Rĩngĩ wahota gũkorwo ngombo yaku nĩ ya ciringi 100,000, 90,000 na rĩngĩ ona ciringi 500 kana ciringi 1,000. Rĩu hau wona marorwo kũringana na ũrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ M-Pesa, nĩ ũgũkorwo ũgĩtio ID yaku, wĩyandĩkithie wega harĩ Berry App. Na nĩ wega kũmenya Berry App ndĩngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku cia SMS, ndĩngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku cia WhatsApp, na Berry App nĩ nyandĩkithie na ĩgetĩkĩrio nĩ Central Bank of Kenya. Berry App nĩ marakwĩra hingo ciothe atĩ no ũkorwo ũgĩkomba no kũrĩha na mweri ũmwe, no tũkinya ũkorwo ũgĩkinyia mweri ũmwe, tondũ ũngĩkorwo hihi nĩ ũkũhota kũrĩha na ihenya, nĩ harĩ na mweke ũrĩa wĩtagwo pay early pay less, na njĩra nguhĩ o ũrĩa ũrarĩha mbeca na ihenya noguo kũrĩha mbeca nini. Ngagĩkwĩra Berry App makwĩraga atĩ more cash more life, more cash more life. Ngũririkanie ningĩ ũhoro wĩgiĩ Sanlam Allianz. Rĩu na harĩa kabere we no ngahi nĩ ũrakĩrĩ na insurance ĩtagwo Sanlam. Sanlam wa mbere nĩ insurance ya mwanya, na ũngĩkorwo nĩ ũrarĩ thĩinĩ wa Sanlam, rĩu nĩ koretwo ĩgacĩrithĩtio makĩria mabũrũri 27 na njĩra nguhĩ makĩria ma nuthu ya Afrika ĩkanyitana nĩgetha ũheo tungata makĩria, na nĩgetha ũgĩe na kana ũkorwo na capital makĩria no hoti makĩria, na rĩu ĩretwo Sanlam Allianz. Rĩu ũngĩthiĩ ongorwo nĩ harĩa ĩragĩtagwo Sanlam Kenya Limited, rĩu ĩretwo Sanlam Allianz na ĩno tungata makĩria. Good morning. Ndugacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo ciaku na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Allianz ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra we na njĩra ciothe. Sanlam Allianz tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku, ciothe ciĩ handũ hamwe.
Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Yes, ni wega ninge ngohe horo wa ngari. Tari wahota gukorwo ni urenda gukombora ngari na ihenya muno, ngari ukwihoka ringi gutwarire kindu handu to kinye gukorwo ati ngari ino ni we gukua no ukombore igutwarire mwana handu no ukombore igutwarire murigo na wahota gukorwo wakombora ngari yo murigo ni ukunda ndwege ngwire oya ngari itagwo Wigo yandikagwo WEEGO neno ni gukuhe utungata wa mwanya na no ukorwo na ringi hihi ni mweri 23 ni kugarie muno bururi-ini na nima ni kugarie no ri ungikorwo ni uruta wira na thirikari ri gukiri andu metagwo MyMobi no makuhe ngombo ya nginya ciringi 20,000 mucara wa January niguo ukorwo kiriha naguo oya thimu yaku hinye *531# urumirire mitaratara na maundu ni maguka wega thaa imwe ndagika 45 ni nguheneirie ndakuheneria rwimbo ruru riu na riu onani ngaigua ne ndiraconoka reke twambe turuigue rwi ruothe na nirungenagia muno makiria haria ha Faite ni arikirie gucanura Sam Kinuthia na nguririkanie ndina ciringi 600,000 na ici ikwamukirwo ni mundu umwe ici ti kugaywo reke mundu umwe akorwo akiuranwo na thina oya thimu yaku ni *236*2# na nigwirie no wirire mundu uria moya-ine ringi your brother your cousin umwire ni matandatu umuthi mundu uri munyaka tondu kuri mundu utari munyaka ona hanini *236*2# igua ruru ngurira susu ni ngurira thinitanite ndo ni ruo ruru ngurira maito ni ngurira susu ni ngurira thinitanite ngurira maito ni ngurira susu ni ngurira thinitanite maito endo giokarata mutioke andu aitu mutioke munyinithie ruru Ramocio wana utu na tusi motu Pia tuete musimba mberi Oikare tena keta miake nananaka Yasiana idhano turi nake Inesiana isiogo tirio wanongi omwa Nasura na diomine mwanya Mamie nengolera maito nengolera suso ngurira thinitanite mwana wa mbere uria twite babo ciono waingeciria ihini wakwa indi icio ingeciria na nduriri imwe thiaga kinya na ribathi thina wambirie ndatumwona mimia hindi yagimaheanagwo gitiga mwendwe na mwana wa mbere nari munini ndarikitie kuonga mamie nengurira maito nengurira susu nengurira thinitanite uia munene onayo no nene ngiona meganya ndike samba moi Kelie kampara kijana munandi wale Musongi kulengi ya kioro Tuda wakore adiage meri ere samba Oia kweke gana liri Kegaro lero dirikari ya kwa samba Oye getweka mwere ngoi Mamie nengorera maito nengorera susu Nengorera mbese alero ngumbwa Mwendo alekia kojarera munande kiugo Na jeso nare wa jusugu Kore
kĩhenia nyandĩke mũmĩrũ kothi ya maiteno kũrĩa mĩra ndandĩkire mũmĩrũ watigania nakĩo kakĩhe mũnyendimĩra gĩciarĩrwo mwana wĩna magego mwana warĩ na kona inyanya kĩongo maite kĩnyanũra maite nĩngeona gĩcoka mĩrũ iga mũnandĩ nacio ngĩ mũmĩrũ icio ingĩ no itwarirwo na mborotari tutwo thakame imenyeke rũciaro tondũ ciana rũciaro rwa njini rũciaro na tirwa ndamurũa na rũciaro rwa rusivero imwe icokagia ithagumia ta ng'ombe ciara ya thiomi cia andũ na ciaraika mamie nĩngũrĩra maitũ nĩngũrĩra cũcũ nĩngũrĩra thĩ nĩhĩtanĩte mwendo ĩno tirwo nyina wa ndũrĩrĩ tondũ nĩarigangĩtwo nyina wao andukanĩirie ndũrĩrĩ mĩthemba rũru karũtarĩrĩ twa gũkũ thĩ mwendo ĩno tirwo nyina wa ndũrĩrĩ tondũ nĩarigangĩtwo nyina wao andukanĩirie ndũrĩrĩ mĩthemba rũru karũtarĩrĩ twa gũkũ thĩ imwe nĩ rumbo iria ingĩ nĩ mĩrũ cio ingĩ mangayũngĩcie marĩcwa ĩrĩarĩ ũrĩokũrĩa airport wandũ wega biũ rĩu nĩ ngũiguaga ndĩ na thirĩ rĩu ndagĩka oro yothe nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Dr. Joka Nyamũ Dr. Nyamũ Joka nĩgetha tũkorwo tũgĩthũrima maũndũ megiĩ Ũgĩkũyũ no nĩ wega ngũmenyithie maũndũ megiĩ Berry app. Berry app nĩ app ĩ thimũ-inĩ yaku haha nĩ handũ na njĩra nguhĩ kuga ndũrĩ maratathi ũrakorwo ũkĩenda kũiyũria nĩ rĩ thimũ-inĩ yaku ũkũmĩona harĩ thimũ ya Android harĩa harĩ Google Play Store rĩu aya nĩo marakũhe ngombo na ngombo ĩno nĩ gũkũringana na ũhoti waku wa gũkĩrĩha no neo ngombo nginya ciringi 100,000 ũrendwo wĩke atĩa ũrendwo tu o kũ-register harĩa harĩ Google Play Store nĩ magũkorwo makĩrora kana kũringana na M-Pesa statement yaku na wona wakũhota gũkorwo nĩ ũgũ-qualify kana wakinyia ikĩro nĩ ũgũkorwo ũkĩheo ngombo ya nginya ciringi 100,000 na ĩno nĩ short term ũkũrĩha na mweri ũmwe koguo ro ũrĩa ũrarĩha na ihenya noguo interest ĩrĩ nini rĩu niĩ ndĩrakwĩra woye thimũ yaku ũkorwo ũkĩyandĩkithia wakorwo ũkĩyandĩkithia thĩinĩ wa kana wakorwo ũkĩyandĩkithia maũndũ maku nĩ magũkorwo makĩhũtha rĩu haha ngagĩkwĩra oya thimũ yaku ũthiĩ harĩa harĩ Play Store nĩho ku download app ya Berry na wakinya hau maũndũ nĩ magũkorwo magĩũka wega. Good morning Berry nĩ makwĩraga hingo ciothe Berry more cash more life. Good morning rĩu nĩ wega tũkorwo tũkĩigua rwĩmbo rũmwe rwa mũthia nĩruo rũrũ nĩgetha tũnyitanĩre na Dr. Nyamũ rwĩtagwo nengera ciringi rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Thingira kuma hau rĩu tũmenye maũndũ megiĩ Ũgĩkũyũ ndũmĩra kĩũria gĩothe kũgerera 22989 22989 gũtirĩ ngware tũragia mbico nengera ciringi yakwa ndagũkombeire Ngai ũrĩ igũrũ nĩatũnekerire mbũri citũ ciarĩirwo nĩ njũi nengera ciringi akwĩra ũrĩ kũigua rwĩmbo rũu ũkamenya nĩ twaingĩra rĩu harĩa ho maũndũ megiĩ Ũgĩkũyũ
mundu gwitwo Dr. Nyamujoka twinake haha. Dr. Nyamujoka kwerwo atia? Gwitu ni kwega mundu gwitwo mwarimu mucwe niguo tutiri na kauru na kanini. Yes. No kariwa gaka na kari hakwi bururi wothe niguo ni ndakena muno tondu ni woka na andu no marathie na mbere na kurehe kieji muti uhoro wigie polisi arutagwo cigana kana ki na ndecia ni watariirie na andu amwe mararia ndeto eno ri ni athuri buri arutagwo kuringana na rugongo na ni watariirie. Ni datariirie uhoro ucio ati Agikuyu tuli juga tuli kabira inya thini wa kabira imwe tuli nduriri inya thini wa ruriri rumwe na uria ndatarire noguo gucokera na njira nguhiri ni tuwe giikaro kia mbere gia Gikuyu na Mumbi kiari mukuru wa Nyagathanga niguo kuria Gaturi. Yes. Andu maciara na mari makiambiriria kuma hau na tondu matingihotire kuringa rũĩ rwa Ndurumo kana rũĩ rwa Mathioya mambatire na rugongo magikinya Kĩrĩa-inĩ. Makinya Kĩrĩa-inĩ makiringa Rwarai. Maringa Rwarai amwe makirora mwena wa Nakĩanda kuria Mũkũrũ-inĩ. Riria makinyire Mũkũrũ-inĩ magikora handu hena muti uhana ta kuria mahoyagira kuria Mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga. Magikara hau magicoka thutha kahinda kaiganona makiringa rũĩ rwa Thagana magereire haria Kaheti haria hari rumathi wetagwo Ndaraca itiki ria Ngai makiingira bururi wa Mathira. No makiingira bururi wa Mathira o hau kindu ta kilomita 2 kana 3 ri ni makorire koloni nene muno yari ya andu agumba pygmies mari andu akuhi. Yes. Magicoka makiingira Mathira magitungana kana magikora andu aria mari ene kuure mari ukabi kana mathai a muhiriga wa Olevara Biu. Agikuyu aria mathire ku ni maririe na makirikanira na ukabi ati muiritu Mugikuyu agikendwo ni mwanake mukabi mwanake aguka guikara kwa muiritu. Mwanake Mugikuyu agikenda muiritu mukabi mundu gwetwo muiritu aguka guikara kwa nyina wa mwanake. Noguo niguo ukabi uria wari Mathira watwikire assimilated ukiingira thini wa Ugikuyu na Wagikuyu aria mathire ku makioya maundu mamwe ma ukabi. Uriongi aria maumira haha mairo-ini makiringa Gikira makiingira Uthaya makorire ukabi wa mundu wetagwo Ole Shaia. Kuringagura magikora ukabi wa mundu wetagwo Ole Tetu. Riu reke tuke haha Ole Shaia ni Uthaya. Ole Shaia ni Uthaya. Niho ritwa Uthaya riumire. Ni hau utharitwa Uthaya riumite. Riu aria maringire mundu gwitwo rũĩ rwa Gikira makiingira kwa mukabi wetagwo Ole Shaia. Mugikuyu ndangihotire kugweta Ole Shaia agwitirio Uthaya. Niguo Magicoka makiringa rũĩ rwa Gura magikora muhiriga wa Ole Tetu. Na wacio mathire bururi wa Uthaya na mundu gwitwo Tetu me maundu moire ma ukabi uria waikaraga ku. Now aria angi mauma Mũkũrũ wa Nyagathanga kuma Kĩrĩa-inĩ maringa Gondo makiringa maringite Mathioya magatua ciuma magikuruka makiringa Chania magikuruka kinya kuria gwetagwo Ndeia na Limuru na Rusigeti Ruthigiti na kuu nakuo mathire magitungana na ukabi. Matungana na ukabi makioya mitugo na mikire ya maundu imwe yari ya moka ya ukabi. Aria matigirwo Murang'a ri matuire na maundu ma mbere. So mihirige nwena ugithie Kiambu ya mwena wa muhuro kana uthie Mathira kana uthie Uthaya na Tetu kana uke riu Murang'a kuria gatagati ni ugukora andu acio mihirige wena niri maundu ikaga na ngurani niri magongona irutaga ngurani na ari angi ona ruthiomi na tuheanaga ruthiomi ungithie mundu gwitwo kuria gugwitwo Mathira ukuigwa makiuga mundu agithie na gicokoroka. Yes. Andu a Murang'a maigua gucokoroka ri maigua gatandu acio marahitia no batirahitia uguo niguo maragia. Kwi handu Murang'a ndathekire muno ndathie ho ngikora andu maranjira atirire kei ndimigeithie. Yes. Ngoria ni miti kana ni mahuti. Riu acio maugaga rekei ndimigeithie
kana andu angi maugaga ginya tene, aria angi makauga gina tene, aria angi makauga hindi mwe tene, aria angi makauga rimwe tene. Rudhiomi ruthiete rucenjetie kuringana na kuria andu mathire. So ona mitugo itu ri, ona mburi citu ri, iria ario ngathi ni ngathi rugagio athuri, tondu muthuri ni ngathi athiaga akihaicagio, no mundu murume ni kiga. Riu athuri mathia makihaicagio ngathi na mburi. Na ti mburi irutagwo ati nigetha tondu athuri ni magite mburi. Mburi irianagirwo tondu andu ni mariki, mundu ni arikia kuheo kiria kiagirire. Muthenya wa graduation uyo ngiuga ri, athuri makarianira mburi. Ni wega muno ndagitari, tukwamba guikiria tondu ni thaigire. Ni wega nguririkanie hau hagwetwo ni muthuri ugwetwo Dr. Nyamu. Ni kuri hindi twa na Professor Muriuki ha, mundu nake wikite master PhD yake kuria ya Oxford, na twiririe atiriri andu ametagwo gumba mangigakorwo kuu ri, tukarigwo kai kwari andu kuo. Andu aya ni hindi ria mundu kana mundu atwika ni auma kuria karia ajiriirio guo, kwari kuria mwena wa Naivasha na kuria kungi, agithiuruka agithii na kuria Kameruni, agicoka niguo amwe matathire acio makoragwo kuria gumba, agimetagwo maitho ciana, na wari angi makorirwo magiuka riu ni aria makoretwo makiurura. Iniwe tugicoka ni tugucokereria na Dr. Nyamu tondu ni thaigiri, na tutikwamba kurunga handu kana gwika undu ni thaigiri. Muhia wa Maina nake ni uyu agituthomera mohoro, arikia uthoma mohoro no tuguthie na mbere na Dr. Nyamu Joka. Kiuria giaku nikio njetereire na ndiraciona riu kwa uingi, na ni ngatho cia mwanya. Juria kugerera 22989 ucoke uririkane ndina ciringi ciaku 600,000. Ici no kinya neane ti 60,000, ni 600,000 na ni hari mundu umwe. Hii toga maniwe uranwo na mathina maria ringi ungikorwo namo, ringi utware mwana waku thukuru toria ira turare kuria Mugoiri Girls. Oya thimu yaku muhia gituthomera mohoro ni star 236 star 2 hash. Inoro mogene montare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Roshine. Roshine rwega ithaini riri turikitie kuingira ria thaa igiri. Ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa tuginotana Inoro FM mohoro maitha riri na njira nguhi. Twambiririe horo-ini wigie githomo, na aciari ni maroria thirikari ikinyanirie mibango iri kuhotithia kuhuthia ngarama ya githomo niguo kuiganania ciana ciothe kuria mwena wa Dagoretti Nairobi. Aciari maroiga thirikari yagiriire gukinyaniria ciiraniro cia kuheana githomo gitari marihi. Ningi ni maiyukitie mendekithia ma mubunge wa gicigo kia Kiharu Ndindi Nyoro, uria urendekithia abunge makarengagwo ciringi milioni 30 o mwaka hari kigina kia ukuri wa matura NGCDF niguo kuheana githomo gitari marihi kuri ciana cia mathukuru ma secondary iria ithomaga na kuinuka o hwaini. Mwandiki wa Inaina wa Kamukwa ni aratumenyithia horo uyu. Kwa ihinda ria ciumia igiri aciari makoretwo makegagio ni ritu wa gukinyanĩria githomo muno kuri aritu aria maraingira grade na 10 mathukuru-ini ma senior secondary. Kana na tene ciana ni cirathomaga ona cirathomaga bure, no tari kwina morito maingi aciari matie na mbeca ni undu wa ringi gucokia ciana thukuru kwaigwa maretio mbeca nyingi, uniform ilenda mbeca, ringi mwana ni etu boarding ni athie boarding ya kuraihu, ona nginya transport ni igite na goro tondu ici ona aciari matie na mbeca. Biacara nicio ici ni cirituhire kurituha. Igwiciria ni hena bata munene muno mathomo maria mabure macokio tondu meguteithia mwananchi wothe tondu kwina moritu maingi. Ni uhoro uhingurite maitho amwe a atongoria bururi-ini makiona bata wa gukorwo na githomo kia raithi mathukuru-ini ma secondary. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kiendekithia kurengagwo ciringi milioni 30 kuma kuri kigina kia NGCDF na kiria o gicigo bunge kiamukagira kuma kuri thirikari nene bururi-ini. Every constituency must be cut 30 million Kenya shillings, which will amount to 10 billion Kenya shillings nationally. The governors in the equitable share to also contribute 10 billion Kenya shillings
the national government and especially the Ministry of Education to also rearrange their budget and raise an extra 10 billion Kenya shillings. Kenya requires only 30 billion shillings to make day secondary school education free and totally free including lunch. Arigoti riria bururi unganagia gicunje kia 2.5 kigayagirwo mutaratara wa NGCDF gicunje kia 75 hari igana gia kigina giki kia NGCDF gikigayanio kuri cigo mbunge ciothe 290 na njira iganaine guko gicunje kia 25 hari igana gikigayanio kuringana na wingi wa wodi hari o gicigo mbunge nakio gicunje gia 5 hari igana gia kigina giki gikigwo keherine arita mbeca cia mahuthiro ma hinahi wira wa kigina giki ukoragwo kuhura njeki uthii wa nambere matura-ini ari hamwe na githomo na njira ya gwaka mathukuru no heani wa basari ateteri ihoto cia kiumundu hamwe na muingi ukiuga kigina giki kingihuthirwo wega no gikinyanĩrie githomo gitari marihi guothe bururi-ini. Education is supposed to be free and compulsory. Na mwana ndari gukorwo muciĩ tondũ mũciari ndangĩhota kũmũrĩha school fees nĩ athiĩ cukuru athome kesi itakuwa ni baadaye. Andũ-inĩ hamucio wotuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Nĩ ngatho Kamukwa. Borithi kũrĩa mwena wa Kĩharũ Mũrang'a nĩ maikĩtie ngono kwĩrwana arĩa makoretwo makĩhenia mũingĩ na makamatunya makiri ma mbeca kwĩrwo maranyitĩirwo itũũra-inĩ rĩa Kongo-inĩ makĩhanania na maabitha ũrigitani a gũtungatĩra mũingĩ matũũra-inĩ. Maabitha wathani wa matũũra kũu mwena wa Kĩharũ maroria mũingĩ kwĩhũga kumana na andũ arĩa marĩ na mĩgendere ya gwĩkũĩrwo rĩrĩ anacio mararokio igoti-inĩ rĩa Mũrang'a rũcinĩ rũrũ gwĩtĩka thitango. Victor Kĩnuthia nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ciĩko cia andũ gũkungia arĩa angĩ wara na gũcoka kũmatunya makiri ma mbeca nĩ ciongererekete na njĩra nene taũni-inĩ ya Mũrang'a na matũũra marĩa marigicĩirie ta ũrĩa cibu wa Mũkũyũ Adams Kariuki aratarĩria. Conman matuĩkĩte aingĩ nĩ ma nĩ kũrathio mĩciĩ-inĩ andũ makahenia atumia ya akũrũ tũrandĩkithia kang'ata kĩa arĩa angĩ makauga nĩ SHA andũ matunyĩtwo mbeca mũno arĩa angĩ maroka magetua no nĩ kwandĩkithia M-Pesa magakonia andũ mbeca koguo maũndũ maya nĩ tũrakorwo twĩ macho sana. Mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ itũũra-inĩ rĩa Kongo-inĩ kwĩrwo na marahithũkĩirwo nĩ maabitha borithi ũnyitanĩri-inĩ na maabitha wathani wa matũũra makuĩte ndawa mĩthemba ĩtiganĩte kũrĩa marahunguraga mĩciĩ makĩhenagia andũ makĩria arĩa akũrũ atĩ nĩ arigitani a thibitarĩ cia kaunti. Njĩtagwo Julius Ndirangu kuma Kongo-inĩ niki nĩ mukadi andũ mekuga nĩ mandagĩtarĩ a Keno na mambia kũingĩra mĩciĩ maingĩra kwa mũthuri wĩtagwo Mũcoki wa Ndua na makiuria mũkũrũ wao kana nĩ mũrwaru mũyũ nĩ mũtumia wake wa wĩra rĩu enda wanyuaga kũu ndangĩthondekwo mũruti wa wĩra ũrĩa kana handũ araturwo aiga we kũgũrũ gwake nĩ kũmũturaga kũgũrũ ahutia ruti gũtũthondeka nĩ tũkũhe ndawa. Warĩkia gũtarĩria kũrĩa ũrwarĩte ũrandĩkĩrwo ndawa kĩa hinya kũrĩa ũcokaga gwĩtio mbeca. Akĩandĩkĩrwo ndawa cia 2,800 na andĩkĩrwo rĩthiti akiuga endaĩ na mbeca aigarĩrwo na igana rĩmwe akĩrwo maikĩrio na maikĩria na heo ndawa acokerwo ndawa arĩa balance ĩyo nĩ akarehwo ndawa icio. Aciana maranyitirwo mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Mũrang'a kũrĩa matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ rĩa Mũrang'a ũmũthĩ rũcinĩ gũkũ andũ makĩũrio kwĩmenyerera kumana na tũrĩa nĩme tũtũ. Twakikinya harĩa na my assistant chief atatũngorire ndereba mũtumia ũmwe na mũthuri. Mũtumia ũmwe rĩrĩa aiguire nĩ twetwo ũcio nĩ munyire mũira yangĩ mamenye athuri mamenyete nĩ atĩ ũcio nĩ agũthiĩte na akahũra mbembe akona gatuthi na agakũra wagĩciria nĩ kahinda rĩ ũcio ndawa ciho mĩthemba ndawa ndona nĩ mĩthemba 27 anga cia arthritis anga cia nakũ cia mĩrimũ mĩingĩ kũringana na ũrĩa maciandĩkĩte hau tiramenyeka nĩ atĩa tondũ rĩu CID marora marũa nao nĩ marigũ marũa maya nĩ matene maona marũa maya ti genuine akiuga marũa maya mambe machunguzo rĩu ndatiga nao makĩoyo ciara nĩgwetha rĩu kuoyo hatua ĩyo. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Sam Njũgũna njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa rũcinĩ rũrũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria.
Onjoria a thamaki mwena wa Matangi Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte kwambatĩra kwa mathogora macio thĩinĩ wa thoko nene ya Gĩkomba na kũrĩa macigĩraga. Maugĩte kwambatĩra gwacio nĩ gũthiĩte na mbere na gũthingithia biacara ciao. Amaretwo makwa njĩtagwo Anne Wanjikũ, ndĩ mwendia wa thamaki. Bei nĩ yongererekete hanini. Wangĩkorwo nĩ tilapia, size kanini tũragũra at 420, large size kana size nene hanini tukamĩgũra 470 kilo ĩmwe. Wathi mwena ũngĩ wa Buta, which is Nile Perch, turamĩgũra na 470 kilo ĩmwe. Tũrehoka bei ĩyo nĩ gũthiĩ thĩ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na maisha. Ngorono ya wonjoria. Naguo thogora wa waru uthiĩte na mbere na kwambatĩra thoko-inĩ ya mũciĩ wa Eldoret kũrĩa ngunia ya waru ĩracũnĩria ciringi 3,400 naguo mũkebe wa kilo 2 arĩ nĩ ciringi 150. Ona mathogora ma indo ingĩ ta nyanya, gĩtũngũrũ oro ũndũ ũmwe na mboga no mathiĩte na mbere na kwambatĩra kumana na ũnyihu wacio kuma mĩgũnda-inĩ, onjoria magĩcakaya gũthingitha gwa biacara ĩno, na aya nĩ amwe a arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Murugi. Market ya Eldoret saizi nyanya kilo moja tunauza shilingi 100 kulingana na mahali ulipo na uli ambayo umetumia kufikiwa na zile vitu. Beji ile ndogo sana unaweza pata saizi ni shilingi 40. Inamaanisha pia imepanda kwa sababu pia hazipatikani kwa sababu kuna jua kali. Ngorono ya wonjoria. Nayo thogora ya ngari nĩ ĩracangararire na njĩra nene mwaka mũthiru wa 2025 gũkũ bũrũri-inĩ. Ndari ikĩonania mwaka mũthiru uniti 13,583 nĩcio iragũrirwo gũkĩringithanio na uniti 11,352 na iria ciagũrirwo mwaka wa 2024. Ũyũ arĩ nĩ wongerereku wa gĩcunjĩ kĩa 20. Na mũgarũ na mwaka wa 2024 rĩrĩa thogora ya ngari yambatĩrire mweri-inĩ wa Dithemba, mwaka mũthiru thogora ĩyo ĩrarĩ igũrũ mweri-inĩ wa Kanana. Kwambatĩra kwa namba ya ũgũri wa ngari gũkuruhanĩtio na rĩera rĩega rĩa kĩwonjoria makĩria thutha wa gũcereherwo kwa marĩhi ma njoherera ngombo-inĩ nĩ bengi nene. Ngorono ya wonjoria nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrori magũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhĩ werũ maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndukerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Good morning, nĩ ciarĩkia gũkorwo ikĩhanda wega thaa 2:12. Niĩ njĩtagwo Mwarimũ Mũcwe na twĩna ndagĩtarĩ Njoka Nyamũ Njoka, na ũyũ ti mũndũ wa kũigua na matũ, nĩ mũndũ wa kũgerera process nene mũno ya gũthoma nginya agakorwo na PhD philosophical doctorate ya maũndũ megiĩ Ũgĩkũyũ. Koguo maũndũ maya maingĩ nĩ atuĩrĩtie gũkĩra kũrĩ makĩria ma mũhĩrĩga ũmwe angĩgatuĩka nĩ aũmenya. Rĩu rĩ nĩ hĩndĩ tũraingĩra nake na tũkĩanjia tondũ rĩu tũgũthiĩ nginya thaa 2 hakuhĩ oro na nuthu. Ndĩrenda ũkorwo ũkĩmenya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũheana ciringi 600,000 600,000 kũrĩ mũndũ ũmwe na ngũmwĩtĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga. Ndĩreciria ithaa rĩrĩa rĩega nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Rĩu kĩoe thimũ yaku ũkĩmenyaga hihi wahota gũkorwo nĩwe ũgũkorwo na bahati ya ciringi 600,000 hinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Kuma hau hinyaga kũhũra maya mangĩ ũtigĩre Ngai. Dr. Nyamũ reke rĩu tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe ciũria-inĩ. Harĩ mũthuri ũranjũria we nĩ arĩkĩtie gũkorwo ahikanĩtie kana nĩ akoretwo ena mũtumia na mũtumia wake nĩ erĩgĩte gũkua, akanjũria no agurarie.
Nĩ wega gicokia kiuria kiu ri reke ngeithie muthuri ugwitwo Gacuki wa Kinyanjui wi kuria Molo na muthuri ungi witagwo Gatheri wa Mugo wi kuria Thurai. Athuri acieri ni andundu ya agongoni a ruriri rwa Gikuyu. Turari uhoro wa ngurario. Ni ndaririe na nigucokera hindi ingi itakuga kana njuge atiriri ni wega ithuĩ tumenye itumi mugwanja cia ngurario. Twamenya itumi mugwanja cia ngurario ri ni tugucoka turanie no agurarie kana ca. Gitumi kia mbere ni athuri aracia na aracirio maikare thi matare ruracio ruria ruracitio na maiguithanie. Marikia kurutara nirio mburi iguraragio, nirio mburi ithinjagwo, nirio mburi itagwo thakame. Kuu nikuo kuguraria. Marikia guita thakame ruracio ruu rugatiga gutuika rwa andu aria mararacagia, rugatuika rwa andu aria mararacirio. Gitumi gia gatatu, marikia guita thakame na ruracio rwacenjia kana rwagarurira ene ruo maritwa namo makagaruruka. Aracia na aracirio magatuika athoni. Mbere ya kugurariria mburi ti athoni ni aracia na aracirio ni endia na agurani. Marikia gucenjia maritwa muiritu akaheo rutha kuri arahika ciana iria guciara no atue maritwa ku. Na nikio Gikuyu-ini mburi tiaguraragirio muiritu muiritu tiaguraragirio muiritu muiritu ndamaga kwa nyina mburi itaguraririo. No muhaka mburi iguraririo muiritu ari kwa nyina. No ni twagarurirwo ni kanitha na maundu mathi riu ni turona ona andu akuru makiguraria. So muiritu gitumi gia kana gia kugurariria mburi nigetha muiritu etikirio kuria kuhika atuane maritwa ku. Ciana iria guciara no acitue maritwa ku akuhika. Gitumi gia gatano na giki kibata muno, kugurariria mburi nikuo gutumaga mundu gwitwo muiritu uyu urahika aheo muringa wogai nigetha agie na the right of inheritance kuri muthuri ucio ramuhikia. Gitumi gia gatandatu ni kunyitithania mihiriga. Mburi iyo ithinjirwo igatinio nyama ya githuri andu makarianira nigetha mihiriga nyitane. Na tondu kuma riria mburi ciambiriirie kuracio ni ciatumirwo kahiga thie karithagie ri ciarikia kuguraririo na ciarikia gucenjia nicio kahiga gakinukio tondu wira wako ni wathira. Uguo ni kuga atiriri mutumia angikorwo ni akuite na kwi ruracio rutigarite, ruracio ru ni ruguthie na mbere na kurutwo. Mutumia angikorwo ni akuite kuri maruta matarutitwo, maruta macio ni maguthie na mbere na kurutwo. Mutumia angikorwo ni akuite ndangitinirio kiande tondu ni aciarire na agitua ciana gukwa hikite na ni aheirwo rutha rwa kugaya na ni aciarite na ciana icio igai riao riri kugwa ithe. Koguo mutumia urikitie gukua mburi no iguraririo nowe mwene ndangitinirio kiande. Ni kuri mihiriga imwe na imwe yugaga ati mutumia angitinirio kiande arikitie kuhuruka tondu gugwethwo kahi na nyonete magetha kahi gatuitwo kana kairitu gatuitwo mutumia kana muthuri akwa gugetwo kahi gatuitwo muthuri. Kuohania kahi na mutumia ucio ni mugiro, ona kuohania kairitu na muthuri ucio ni mugiro tondu mohwo me maundu makaga gwika muturire-ini wao na uringanaga na ngongo. Kuri ngongo ikuga no tugura no tutinie kende, kuri ngongo ikuga tutingicanitia
acio maugite no matinie ndingirwa nao, acio maugite matingitinia ndingirwa nao, tondu uguo niguo mutugo wao uhana. Ni wega muno. Na we uranyandikira kiuria wega undu gikuiguika na githungu, tondu ciuria nyingi ona ndiraerewa. Tariu Margaret kuma Nakuru, kiuria kiu wanjuria ndiranyita, tondu wanjuria Margaret from Nakuru, wazazi wangu walipass tukiwa wadogo, acio ni aciari aku makuire, mama aliolewa na kijana mkubwa. Riu ungiuga ni atia wanjuria, koguo ucokia kiuria wega nigetha riri ucokerio. Dr. Nyamu, na ungiko kiuria giaku ni ukuigua ndina githoma takikiria gukiparaphrase ona na githungu ni ngota ukiona ndukarugwo. Hari mundu umite Ruiru aranjira atiriri, ndi muhiku miaka 3 ngahikio ni muthuri ukwithitie mutumia ena miaka 70 na ndari athi gwitu kuga na twikaga na ndari athi gwitu kuga na tikwaga agite kindu ni kurega tena ndajakire nyumba jikaraga kuria mutumia wake ikaraga na ngomaga o gitanda kiria makomaga na mutumia. Riu akoria atiriri, ni arona handu hati ta hega ungimwira atia na ni arakuigua tha ici? Wa mbere ndina ngatho muno kuri atumia, tondu ciuria iria nyingi irorio ni atumia, tondu ni makuaga nyumba ciao na njira nditu muno, na ni wega atumia ni undu wa gutuciara na gutukuira mirigo miritu muno. Tareke njoke hari kiuria giki. Wa mbere ona no wiyurie ureka atia ku we mutumia uyu, to no kugirwo wagirirwo hiyo gioke ukirarwo tukumwe ukirara matuku meri no gitua ni wahika. Na ni njirigite kuga muthenya ungi atumia wihei gitio, tiga kwirwo uka no goka na kwanyu gutiri kurathio, wihe gitio no he aciari aku gitio. Wa keri ni mugiro mutumia gukoma uriri ukometwo ni mutumia ungi muoyo kana ari mukuo, ucio ni mugiro. Na thini wotuiria wakwa ni ndunganite na atumia ona athuri monete uru ni undu wa mutumia guka gukoma uriri urakomagwo ni mutumia ungi, ni mugiro gikuyu-ini, na gukubatara ogweterera kahinda kaiganona aitha muthuri kana mutumia wikore wi thina-ini ni undu wa gukoma uriri ukometwo, ni undu wa gukoma kigongona-ini gikometwo ni mutumia ungi, tondu uriri ni kigongona, tondu mutumia aciara no mutumia aheagirwo mbegu nigetha agaciara, ungicoka ukomeho ni mugiro na ni ugukuria aitha we kana muthuri ona kana ciana cianyu. Na riu ri muthuri angikua ri na ni ahikia mutumia ungi ri akuite ndangihikania, mutumia angikua ri muthuri uyu tondu akiri na nyumba ri na tokinya akehote gukona uhoti wa gugiaka nyumba ingi ri ni rumwe wa gutharuria ekire uriri ungi ngegwire bwana mucwe no riri wari ki haria ugikuyu-ini uriri ni kigongona kegwire gikuyu-ini teneri muthuri angiakwithirie mutumia ona kana ende kuhikia mutumia wa keri ndangiamutwarire githaku ya ciana cia mutumia wa mbere, tondu amutwara githaku kiu mutumia ucio atwara bara gatagati ga ciana iria guciara na gatagati ga ciana iria iraciaritwo muciĩ ucio, tondu icio iraciaritwo muciĩ ucio ri ni ciagithio uikaro ni mutumia uyu wahikio ari wa keri. Koguo muthuri ni wagirirwo ni umenye ungienda kuhikia mutumia wa keri ri wibange wake wako wa mutumia wa keri, no ndugathie guthinia ciana cia mutumia wa mbere ukimatunya githaku kiao. Riu turauga tondu ni wakite wakorwo ni waigua ni ukwenda kuhikania ri etha handu hangi ucio urenda kuhikia gaikare
no ndagaikare githaku kia mutumia wa mbere. Nitakuga riu mundu ndangikihikania basi ndwethe indo wakiri ucio wake rurenda kuhikia tondu wa muhikia umutware nyumba iri iraikaragwo ni mutumia uria mukuru ucio thiete one wa mutwara kigongona ine kia mutumia ungi na magongona ni marianaga. Number 2 wathie guthinia ciana iria irahetwo githaku ni nyina wathie kumatunya na wa matunya magongona ni merihagiria kigongona gia ciana icio kiu kia nyina wao ni gikwirihiria na no kirihirie na muthuri guo kana kirihirie nawe ona ciana ciaku renovate rumu yo wega huthire kiugo gia githungu amiake weru no akirire rumu na hauja no akirire kanyumba kage na hauja hario nyumba eno nigetha ciana cia mutumia mukuru ri nigetha kugia kora ukirigia gutera riwa rucini nigetha ciana ici ciokira rucini ri igotera riwa githaku ni kia nyina wao agenda kuhikia mutumia ongiri no extend nyumba yo nake rumu ingi na hau nigetha nacio ciana iria maguciara ri mone githaku kiao no tigike kia mbere ni akigua riu koguo riu uyu wamwira ati na njira nguhi ndamwira number 1 akorwo ni atwarite mutumia uyu wa keri uri kana kigongona-ini kia mutumia wa mbere ri ucio ni thahu ena igongona girirwo ni kuruta nigetha matherio ni undu wa guthahia kigongona kiu. Wa keri ni akire mutumia wake nyumba ingi mwena-ini tigeno ya Nyakiambi amwakire nyumba ingi haria we marikomaga na mutumia wake mataguthahia kigongona giki gikuru. Mundu ri no ahikie mutumia wa keri na ndarikitie maundu mothe hari mutumia wa mbere ti mutugo mwega kuhikia mutumia wa keri utarikitie ruracio rwa mutumia wa keri wa mbere wa mbere yes. Tori wambiria gutwara ruracio kundu kungi na nigwenda atumia mamenye ati ungiona muthuri akirega guthie kuracia kwanyu ri teyuria ararega guthie kuracia niki wetwirie umenye muthuri akorwo ni arakwira ni akwendete ri ararega guthie kuracia kwanyu niki tondu no gukorirwo aitha kuri undu umwikite tari mutumia ungeranjirire muthuri wakwa nerenda guthie kuracia gwitu no nie ndirenda guthie nake tondu ni andakaritie warega guthie nake ri na ciana ciaku kirathimo kiao kiri guoko-ini kwa muthuri ucio ri gugucoka guikare atia ithe ciana ciaku itikwa kirathimo. So muthuri mutugo mwega kihoto ni ambe arikie ruracio rwa mutumia wa mbere acoke ambiririe kuraciria mutumia wa na mutumia wa mbere muthuri ateithagio kuracia ni muhiriga na rika no mutumia wa keri na gikuyu kiega niwe witagwo Nyakiamburi na niwe witagwo Nyakiamburi ucio muthuri niwe iguragira na mburi ciake niguo kugwa gicirio horo wa kugura mutumia wa keri ri ni ambe ariki na mutumia wa mbere ni wega. Dr. Joka uyu ni mundu uranjira etagwo Wakaka kana Jamboya ari kuria mwena wa Kasarani Roysambu aranjuria mundu agithie kuracia ri no nginya thie na grupu ya andu aingi kana athuri atatu ni maiganite. Uira wa kuracia mihiriga-ini miingi maugaga uira wa kuracia ni wa andu eri kana atatu no ti muthuri na ciana ciake. Muthuri hi na muru wa nyina na muthuri ungi wa muhiriga ucio wao no mathie mari atatu. Uhoro uyu wa guthie kugira mungiki andu aingi ati nigetha uthie ukaracie ri gitumi kimwe kiaguo ni mwitio na kwenda kwionania. Otherwise we mwene hi na muru wa nyukwa na hi na muthuri ungi wa muhiriga wanyu ni muiganite gutwara ruracio
kiria mutangithie muri inyweriri ni hindi ya kugurariria mburi tondu mburi kiguraririo ri ari ene muiritu ni maguka kwa uingi na inyu muhiriga wa mwanake ni muguka kwa uingi nigetha muone tore mugikuyugaga nigetha amuhiriga mone nyumba yao ikiararama. Koguo ri muthenya uria ugiuga wina bata ni muthenya wa uhiki ni muthenya wa kurenga kiande muthenya wa ngurario ni kurenga kiande ii ni wega muno. Haya hari mundu uranjuria ni ndagurirwo mbere ya first born na de wa gatatu ni hari thina ni Grace ari banana. Grace gwihoka ni waheirwo mburi ni thoguo nigethe thinjwo uthi ugathaithe mware wa nyukwa kana ari a nyukwa cia kuru nigetha magwitikirio hike mbere yao. Akorwo ndwaheirwo ona riu no uthi mahoe metikire posthumously thutha wa giko metikire nigetha ati ni wagurirwo mbere yao. Otherwise no turie rumena nari a nyukwa uhana hindi mwetare kumetirwo kumitira ati wewe muthaka gwathire no winyihie hario uthi mahoe rutha ona korora mahoya thutha wondu wikikite. Igongona ria kurengarurira ria rutagwo ri na ria rutagwo no ni kwa igongona tariu igongona ria kurengarurira niguo aroria utigithanio na rurira rwanyu na Gikuyu akiugaga rika na nyumba itiumagwo ugitigithukania atia na rurira rwanyu kwa tondu rurira ni rwanyu kwa ri ugitigithukania atia kiria gwikagwo ri mutumia ngihika na mwana ri mwana ucio ni arutagirwo igongona ria gutigithukanio na kuria mbegu yaumire nigetha acoke ahandwo guku nyina agurwo. Macio no magongona maria twikaga kana turutaga meri muthenya umwe gutigithukania mwana na kuria mbegu yaumire na kumuhanda kuria nyina aguritwo. No mwana ndagitigithanio na rurira tondu rurira rumaga hari nyina na hari nyina rugacoka hari cuwe wa mwana rugathie rucokete uguo na kuthutha o toria mbegu angikorwo hati handu mbegu ithitio ri mbegu yumaga hari ithe wa mwana teria yumite hari gukawe wa mwana teria yumite hari gukawe wa mwana. Yes uyu no ajokeria kiuria kiria nyandikira SMS njega kugerera 22989 wandike itagukiria ciugo nyingi na umiandike hi na githweri kana na githugu kana na gikuyu urie kiuria straight forward nigetha ucokerio. Tugicokereria tondu riu turenda kwamba kuigua uria muhe aratuhariria mohoro ma thaa ithatu. Tugicokereria ni hari mundu wanjuria kiuria kia ndisa muno ati we ni mahitanitie na baba wao undu matangicokanwo. Riu ri aroria kana ni kurutagwo mburi andu magathinjanwo na irutagwo atia tondu arenda mathinjanwo no ti riu ni tugicokereria. Koguo ni ugututariria kana hi no mathinjanwo meheranwo undu atangigitua nginya mbari ciao. Good morning. Riu maundu makihana uguo no turathie na mbere tukinyitanagira thie na mbere nawe na kuria kiuria giaku nigetha tukorwo tukimenya kiuria giaku ni kiriku. Muhia wa Maina atana tuthomera mohoro na njira nguhi na ni ndirakwira mahinda no marakuhiriria. Riu hatigara ithaa rimwe na ndagika 12 ithaa rimwe na ndagika 22 njitanire ciringi 600,000 ni wega njuge mbeca ici 600,000 ngwitanira bururi wothe ukiguaga na ngwitira mu Kenya umwe. Riu ri oya thimu yaku tondu riu ni thaa 2 na ndagika 33 riatigara ithaa rimwe na ndagika 22 uhinye star 236*2# umenye ni ciringi 600,000.
kiuria kiu ni kia disonani kana no magithinjanwo no ni tugicokereria no ngikona kiuria giaku kuri Dr. Nyamo uradumira kugerera 22989 niyo namba yakwa ya SMS. Good morning, thaigiri ni weno ihandite na ndagika 34. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro maria turaguthagathagira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ni ati arimi a cai mari na gitumi gia gukungũia thutha wa KTDA kwendekithia marihagwo ciringi 30 hari kilo ya cai muigo. Aciari marahinyiriria thirikari ikinyanirie ciĩranĩro cia kuheanaga githomo gitari marihi na ABC iroiga ni rehariria gutwara mihango ya kwandikithia aikia kura matura-ini kumana na unyihu wa andu aria makoretwo makiandikithia hari ihinda ria mieri 5 mithiru. Mohoro maya hamwe na mangi maingi mamukire thutha wa ndagika 25 iroka o guku mucii wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Riu njira njeru ya kugitira mbeca na utonga waku nĩ nginyu kugerera Allianz rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitire na Sanlam Allianz. Tucerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgitire rũciũ rwaku. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Good morning, cihandite thaa 2:38 riu ni hindi turacokereria na Dr. Nyamujoka na ni ndirakena ni undu wa ciuria ciaku na uria ngwirire ni undu wa changamkia Chris ngwitanira ciringi na ni bururi wothe ukiguaga 600,000. Riu ni mururumo wa muthia twina Dr. Nyamujoka koguo ri oya thimu yaku wahota ukoro munyakane waku ni *236*2#. Wona thaa inya yatigaria ndagika 5 niguo ndiretanira bururi wothe ukiguaga ciringi 600,000 hari mundu umwe 600,000
umuthe ari muthenya wa Friday star 236 star 2 hash. Dr. Nyamu ndendo thikiriria kiuria ke haha kiuria ndona kia mwanya muno. Dr. Nyamu baba atigite mugambo mugunda wake ndukana komborithio kana kwendia. Ningi ni atigite pointi 4 cia mugunda wa airetu. Yani muiretu agicoka ake hau baba akua mami akiuga egwika uria kwenda noti baba uria augite. Riu amagaire mugunda mari othe mami agikomborithia mugunda ya baba. Mami akomborithia migunda ya baba ndaninire ona imera igiri. Kiuria mutumia no akararie mugambo wa muthuriwe uria oigite. Aya my sisters ni ahikuothe. Riu hena thina na mugunda na baba atigite amonia mugunda wao. Mami ni akanitio ni nyumba na muhiriga no ndaiguire. Kiuria mutumia no akararie mugambo wa muthuri akwa. Tacokia ciuria hari ciuria cioneka hau. Number 1. Mugambo wa mundu muoyo agikanania ri ukoragwo e mugambo. Arikia gukua ri gituikaga kirumi. Okay? Na mutumia oyo ri ni agiakararirie murumerere ari muoyo. Na maranirie na maiguithania ati uguo raugite ti wega no ndamukararirie na ndagiire na mweke wa mugambo ucio kunwo muthuri akwa gigituika kirumi na kirumi kiu gitiaunirwo. So number 1 mutumia toguo wauga ndathire ikadire kahinda kanini muoyo aratuka ni imera iginde ndaninire. There you are. Reke njuge atiriri mucwe na ni ngwenda kuhinyiriria horo uyu andu ni matigage kuona irumi tagutari irumi ri kuo. Angikorwo kirikaniro ibuku ria gucokerithia maathani murango wa 28 uyuire irumi na irathimo hari muturire wa Muyahudi. Ona Gikuyu-ini kana ni uthomete no kahonoka kinya ha irumi ciekuo na ni iriaga andu na nikio mutumia ucio ndaguthie imera igiri. Wa keri airetu ake onao ni mauna mugambo ithe wao ni mauna kirumi ithe wao to ni monetio haria magirirwo ni gwaka. Athuri hau kabere marari na uge munene muno to ni aramenyaga ingiaga gutigira airetu akwa handu magathie kihiko githuke handu ha guthie barabara mone handu mangiuka gwaka. Ni matigaga kamugunda kanini na gatigagwo kare kairetu. Airetu guka kugaya mugunda wa ithe wao kana nyina wao. Watho wa bururi no rambiririo ori ukahinda gakuhe muno hindi no gwacirwo kuria Narok ni baria Olentutu. Airetu aria matahikite makiuga ni magirwo gwitikirio magae na hae kutie kimetikiria na gukirumanirwo na ria itua ria hae kutiria hanaga gatibe githondekwo 2010 igitikiria airetu aria mahikite kuga indo cia ithe wao. No unduire wa Mugikuyu ndwitikiretie mutumia uhikite kana muiretu uhikite gucoka kwao kugaya mugunda wa ithe kana wa nyina. Na agigaya ni agutungana na ndiru. Kumwe kwa maundu maria turaigwa mundu gwitwo Mucweri turatungana na atumia magatwira nie maguru makwa ni maraiba kuria Nyariri. Ngamuria na niguo ndirorie mutumia o kiumia giki nie maguru makwa ahurire thimu nie maguru makwa ni maraiba. Ngimuria muiretu uyu ite wajira witagwo ate njitagwo Ng'ania ati gwathire atia babari akuire maitu agitugaira migunda na nie wakwa ngicoka ngiendia. In fact ona ndirahuragira athuri kumuria atiri ni igongona ririku riagirwo ni kurutwo. Muiretu agicoka agairwo mugunda gwa ithe na acoke endie tondu neuna kirumi gia tene muno
kiria giatuite ati muiritu uhikite ndagacoka gwa ithe kugaya tondu igai ria ciana ciake na kirathimo gia ciana ciake kiri kuwa hikite. Ni wega ni undu wa mahinda ri ndenda kuria atiriri mami witu na baba maikaire na matiaracitie no oigaga ni anjitie no tutio yakinyitie. Yani mamu wao na baba wao ne mahikanitie no baba ne makwire no baba wao augaga ni anjitio thoni no matio yakinyitie ha no gugatuika mamu wao hari mwana okite nake riu yakihika kana no marute igongona ria miruru na makwanjia hari uthoni uria. Number 1 igongona ria kuhata miruru ri kuhatwo kuria mutumia umite tigo kwa hikete. Okay? Namba 2 matigiuga ati tondu ithe wao ndamenyire tondu ithe wao tiwe weracagiria kuria nyina wao umite ri ni kuri muhiriga ni kuri athuri na atumia na ni magirirwo ni guthie kuo nigetha mahoe kirira matwiririe mahurahurie kumenyekane uthoni ucio kiambiririo kana uthoni ucio kihandwo niki giatwarirwo tita maramenya tondu marauga nario ibuku ria keritiro kana yani gutiri unduro agucoka kuria aguranaga ri ni kwa gucoka acoka kuuri gutwirio indo iria iretwika nicio magirirwo ni kuri hari anake iheiruaga gitumi kia mbere nigetha wira uria utarutitwo ni ithe wao ukoni kugura nyina wao ri mathie na mbere naguo indo iria itatwarirwo ihe ici ciake cia wira igituika arume moe wira ucio mathie kuria nyina aguritwo nigetha mamenye niki gitatwaritwo tondu magiria indo cia kuracirio ni undu wa airitu ao nyina taguritwo ni mugiro na ni meohete. Ni wega ni manyita urorio kana uyu ni wabo igwiciria hando haceke muno kuma kange makwanja ni kuo gwitu arajuria ati ni wega mwanake wa miaka 28 kuhikia mutumia wa keri when the first wife has 2 kids. Gwiciria ni arathiturwo kana kindu ta kana ni ahikiriirio mutumia akihikio ndoragio miaka yake tondu mutumia atwikaga warika ria muthuri uramuhikia gogo kana ni akuhikia mutumia mukuru kuriwe kana munini kuriwe mutumia akihikio ndoragio miaka riu akorwo ni akuhikiririo ri ni etikire ahikiririo magi akigie na muiru marigaya na gairu tondu atumia acio metagwo airu magaya na gairu ria muthuri wao etikire na thie na mbere koguo etikire kuhikiririo nete agugika atia na muthuri ni atuire na gutiri mundu ungigiria muthuri kuhikia mutumia wa keri gutiri for so long as ena kundu gwa kumwakira na ndaguka gutindika mutumia uyu wa mbere githaku giake ni amuhikie ni amugurire mugunda kuria kumwakira maikare kuona ciana ciake. By the way agikorwo nyumboro ino maikaraga ri tondu tene riu gutigitwire thingira ri ni aguka kuo mutumia wake ri no ndagugiuka gitanda giki ringi hari kanyo ni arumu ithano nyumba iyo ya mutumia wa mbere niyo nyumba ya Nyakiambi. Nyumba iyo ndikio githaku gia ciana ciake na mutumia ungi ndangiuka gukoma rungu wa kiruru kia nyumba iyo aca angiuka ni athahia kigongona na jikaraga ngiugaga na ngacokera kigongona ni kirihagiria igongona ni ririhagiria no ri muguthe kana riguthe muthuri ni wega koguo wega ri ni kweherera na ngikorwo ario kuria ikaraga ndari ararehwo nyumba eno ya mutumia wa mbere ni arege kinya riria agakirwo
kana agithia komborerwo nyumba kundu kungi handu ha ne hararehe kĩenji mũtĩ na ngwĩcia kũrĩ andũ amaku mutumia angĩkua woiga muthuri ndagĩrĩirwo nĩ gũikara nyũmba ĩrĩa mutumia wa mbere aikaraga na angĩkorwo nĩ araikara nĩ igongona rĩrĩkũ rĩngĩrutwo mũndũ ũrĩa mugirie gũikara nyũmba ĩyo nĩ muthuri nĩ mutumia muthuri no aikare nyũmba yake na akĩre mutumia ũcio ũngĩ nyũmba yake na rĩu tondũ rĩu tũraria ũhoro wa mũndũ ũraikara rĩ nĩ igongona rĩkũrutwo na nĩ agũthama nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo igongona na ndũngĩrutirwo igongona ucoke uikare harĩa hauma na thahu no mũhaka ũthame weherere thahu haya koguo no kinya ũthame weherere thahu no kinya ũthame weherere thahu mami witũ nĩ oimire kwa baba na baba ndarĩ atwara ona kĩndũ kuo njũrie atĩrĩrĩ baba angĩrega gũtwara kĩndũ rĩ tũngĩka atĩa mami angĩkorwo ndagacoka mũciĩ wa mbere ri aya maraiguĩkana tarĩ andũ agima nĩ maikare thĩ na ithe wao akorwo nĩ kũrakara arakaririo nĩ mutumia rĩ tondũ athuri marakaraga na akagucio nĩ nani na ndigacokera nĩ maikare thĩ na ithe wao maigua biũ atuĩte ndagatwara indo rĩ na aya nĩ maciarĩtwo kuo nĩ marĩ na ciana marĩendia na nĩ marĩ na anake marĩgũranĩra rĩ no mathiĩ maracie nigetha meohore ithe wao akĩendaga tondũ mũhaka akorwo ho no akorwo akuĩte na mathiĩ maracie no matue ndarĩ ho na mathiĩ meohore na kũracia na kũgurarĩria mbũri ciao nigetha metĩkĩrio kũrĩa indo cia ciana ciao kĩhiko-inĩ koguo na mangĩtua nĩ magũthiĩ hatingĩkorwo no na bara harĩ ithe ici bara yũkaga atĩrĩrĩ mũcwe we na niĩ ta mwana na ithe rĩ tũngĩtua nĩ ithuĩ tũgwĩka tũrĩ ithuĩ rĩrĩ no harĩ gĩa bara no ũhiki kĩhiko kĩa mũgĩkũyũ rĩ ti kĩa andũ erĩ kĩrĩ mũhĩrĩga so na muthuri agĩgakinya hakuga ndigũthiĩ kũracia rĩ ciana ici no ciĩte athuri a mũhĩrĩga ũkai mũtũteithie twarie na baba nigetha atwĩre nĩ kĩĩ kĩũru onaga gũtwĩra nĩ kĩĩ kĩũru rĩ atwĩtĩkĩrie tũrĩe rũracio rũrĩa atarĩhire maitũ nigetha ithuĩ twĩohoe tũhote kũrĩa rũracio rwa ciana citũ athuri a mũhĩrĩga mangĩũka ho rĩ na nĩ njũrĩ kũrĩ andũ makũnjĩra mũhĩrĩga ndũtũraga kĩ mukiumĩte kũndũ kũrĩ na andũ na gũtirĩ hĩndĩ andũ a mũhĩrĩga mathiraga matũraga kuo haya nĩ ndahikĩte na kana kamwe ga kahĩ ngĩcoka ngiuma na mũthuri akĩnjĩra ndigakue mwana njiarĩte gwake akĩnyingata na mwana ũrĩa ndokĩte nake na akĩnjĩra ngahike kũngĩ na nĩ ndahikire hena thĩna mwana ũcio waciarĩte ũtanahika wa mbere kũrĩa ũciarĩirwo nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũhatwo mĩruru wa kerĩ kũrĩa ũgũthiĩ ũhike na mũthiĩ nake nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo igongona rĩa gũtigithũkanio na kũrĩa mbegũ yaumĩte na handwo mũhĩrĩga-inĩ kũrĩa wahika nĩkĩ nigetha wa mbere eherie ngucanio gatagatĩ ga kũrĩa mbegũ yaumĩte na gũkũ handwo wa kerĩ nigetha arutagĩrwo magongona make thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũyũ wahika kũrĩa kwa mbere rĩ wathiĩte gũtanaha na nĩ ndĩrageria gũthaitha atumia tiga gũthiĩ gũtanaha wihe value ikĩra conditions akorwo mũndũ nĩ akwenda ũgaikare gwake rĩ onawe wĩtĩe uge ndigũka ũtambĩte gwĩkona nona no rĩu gũkũ mũratanaha werwo nĩ wendetwo karũga ũgathiĩ ũgaikara kuo mĩeri 6 ũgateo please airĩtu aitũ na atumia aitũ ona ndĩmũhete gĩtĩo ũrĩa ndĩmũhete tondũ mwakĩnjiarire ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo wĩhei value kĩũria gĩkĩ ngwĩciria harĩ andũ marahĩngĩca andũ na nĩ wega ũtherie rĩngĩ rĩa mũico mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ angĩagararwo nĩ ũrĩa mũnyinyi aracie
mbere yake ri agirirwo ni gwikate tondu angagwcia ni kundu kuingi muno ringi mwanake uria mukuru akarugwo mwiritu uria mukuru akarugwo kwina bara kweli no kugie na bara tondu uyu mukuru nwaire uyu munini wagurwo mbere yake no uyu munini nwaire uyu mukuru ati tondu ni agurwo mbere yake no magikorwo maikarite na makerana mwari wa maitu kuringana na uria guthiite ri itikira uhe rutha ni ngurwo mbere yaku muru wa maitu kuringana na uria guthiite ri na ni ukuona maundu maria njikite ri he rutha ni hikanie mbere yaku angiheo rutha ri hatire mahitia no angiaga kuheo angiaga kuria nage kuheo rutha ri andu acio ni magutura mairanaga muiritu akira uria mukuru na uria mukuru akira uyu munini kinya riria magakinya handu merane atiriri rekei tuthondeke mahitia mekikire ni tuthondeke haha ni wega muno kiuria kirorio ni muiritu urauga ati we ni ahikite na muthuri agikua na akihika kundu kungi ruracio no rucokio kuria kwa mbere mutaratara wa muiritu kuhika kwambagiriria ugurani ruracio kwa kuma kuhanda ithigi na ruracio na maundu macio mangi angiuma kuuri agirirwo ni gucoka gwa ithe na coka gwa ithe ri uthoni wa mbere uragwo atanathie kuhika kundu kungi angithie kuhika kundu kungi uthoni wa mbere utari murage aciari yake ni mugiro kuria ruracio rwa keri matoragite uthoni wa mbere na ni nyonete kundu muiritu akio ahikire micii 3 akahika akagea na kana gakairitu makahitania na mwanake magatigana akathi akahika kundu kungi kundu 3 na riria ndamenyire uhoro ucio ndathie gutwiririria ri athuri aria manjirire atiriri ona riu turaria ri muthuri na mutumia aya makoretwo makiendia muiritu uyu ri matire ho to ni mugiro no riu uyu arauga ati muthuri wake ni gukua kwire koguo riu haguthiate kwari uthoni no thoni ucio ndwari gatagati ka muthuri wake na aciari a muiritu uthoni wari gatagati ka mihiriga yeri na mihiriga yeri niyo yagirirwo ni gucokania ndundu yuge giki kihiko ri tugugituona tondu muiritu ucio ro kuri agathie agurirwo ni muhiriga wa mbere ni waku na ngienda kuma ati nigetha akahika kundu kungiri mwambire acoke gwa ithe acoka gwa ithe uthoni uragwo ona muthuri wari mukuo nigetha acoke etikirio kuhika kundu kungi ndina muiru wakwa wahenereirie father in law akiandikwo taito-ini no baba agikua kimwira agaire anake a baba riu our husbands migunda no ni aregire biu istoshe kaburi ya baba ikoragwo gwake haguthiate undu umwe uraria ruriri rwa Gikuyu ni kirumi gia tiri ungioya tiri utari waku we mwene na njiarwa ciaku ni tiri ucio ni ugakuria na mwisho-ini ri ugaikio tiri-ini ni ugakuria na tiri wi muoyo. Number 2 akorwo guo niguo muthuri augite mwene tiri akorwo guo niguo augite uyu warega gwathikira uge kana mugambo wa muthuri ri no akurio ni tiri na no akurio ni kirumi na no ario ni kirumi kiu na kiria ciana ciake no aroria tiriri ari na taito yani ni ahotire riu kuringana no ringi ni kuhewa hetwo taito no kana ni kuhenereria na taito na ithe wanyita na ithe tiwe mwene tiri no korwo wina taito no mundu uria wakuhe mugunda ri akwira wi trustee nigetha ukagaira ihe ciakwa
so tiri ndunatuika waku akwira we trustee na akwira riu ndi muoyo ukagaira ciana ciakwa ungiaga kumagaira ri ona korwo niwe wina title ri ni uwe wega tiri ucio wale wa muthuri ucio ono ngirega ono ngigia no hinga ni uwe wega tiri ucio wale wa muthuri ucio na nikio akwira ukagaira ihi ciake ri ndwaregire tondu wagirirwo no gucota out issue iyo muthuri ucio atanathie na ni tondu ni athire na atigite mugambo atwikire kirumi na kirumi kiu ni gigukuria na kire ciana ciaku na njiarwa ciaku. Mutumia wakwa ni aregire uhiki na ruracio rwakwa na haguthia atia mutumia ni aregire indo itwarwo atia haya reke tugetigane na kiu ona ni tondu kiu kiu dina kinyita wega reke tweke ati tukiruge na ndirona thaa citu ni ciathira kia muthia twetitio indo cia maruta ni turutite imwe na tugatigia ngoima na mori niki kingiambiririo okiria muri twara to icio itire priority ati giki nikyo agirwo ni gutwara kana giki tiga mukorirwo hindi yo mwiragwo mutware ngoima na mori aria mamwirire makimwira mukamba murehe ngoima ngoima yatwarwo ni getherianirwo yes mucoke murehe mori kuria guothe gwitagio mori ri matanya mari ati mori yo yetio yatwarwo ndiatwaragwo ni gethe kendio kana gathinjwo yatwaragwo ni getha igute yaiguta ya ciara arehi mori na areherwo maikare hamwe manyuanire iria ya mori iyo ni wega muno ndirona tatwamba kurikia na no tugathie na mbere Friday tondu kuri ciuria nyingi muno irorio no ugithie ni wega uthie ukiuragia kiuria giki kwagarara tondu ngwiciria andu othe ni agararu na ngwiciria kuri athuri mararia mburi muno icagi-ini ati urute mburi ino tondu uria ni ahikire mbere yaku kana uria ndagereirwo ni kuhika ngwiciria ndeto iyo no tugathie na mbere nayo Friday no eroka. Asante sana tuma na Dr. Nyamujoka na nijui ni wacokie dio ciuria na njira njega muno no ndaguthia ta kuhete namba nigetha kuma hau mutigwo nake agigucokeria kiuria. Namba yaku Dr. Nyamujoka? Ngiheana namba yakwa 0722 530 609 530 0722 530 609 nigwenda guthaithana mwana mucwe ndikwenda mundu kuhurira thimu mbere ya thaa 3 rucini na thutha wa thaa 1 hwaini wa keri gutiri hindi mundu athiaga kwa mutonyi wa kirira atari kindu akuite mutonyi wa kirira ni atwaragirwo ruthuku ni atwaragirwo gicunje giake kehuthire kiugo gicunje giake ni wega muno koguo ugakorwo wihariirie ati ni ukwirwo utware gicunje nigetha uheo kirira. Ni wega muno riu twina muhia wa Maina ari thaa 3 na ni hetoketie nginya na ndagika 2 na nguririkanie namba ya Dr. Joka ni 0722 53609 0722 53609 na ni wega muno na riu ari thaa 3 na ndagika 2 ni kuonania hena ndagika 50 tu na 3 jitanire ciringi 600,000 600,000 hari mundu umwe duwe thimu yaku riu itigaire ndagika icio ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Inoro mogene mutare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine. Arimi a cai gukungwira thutha wa KTDA kwendekithia marihagwo ciringi 30 hari kilo ya cai muigo. Aciari ni maroria thirikari ikinyanirie ciiraniro cia kuheana githomo gitari marihi na IBC roiga ni hindi irethagathaga gutwara mihango ya kwandikithia ikia kura
kuria matũra-inĩ. Nĩnjoketie ngatho mũno tondũ nĩ marutĩte handũ harĩa tũikaraga ona nĩ handũ harĩ hana thoni mũno no ngarigwo gwĩka atĩ na ngĩona ndĩmũcenjerie mũtũrĩre mwaka-inĩ wa 2026 thĩire ituĩka na andũ arĩa marĩkia gũtuĩkĩrwo nĩ tĩri ũcio makunĩko na nĩ tũmahuririe na twamaruta mũndũ ũmwe nĩ arĩkirie kũhurũka na mũndũ ũcio ũngĩ nĩaunangirwo nĩ tĩri no arĩ thibitarĩ. Mũngĩtuĩka kwarema nĩ yahingwo no tũhinyĩrĩrĩke mũno tondũ resources icio ciakwa cia mũgũnda kaingĩ ciũkaga cikagũrwo nĩ andũ a Kware. Ũguo igoti rĩkĩte nĩ ũndũ mwega mũno makĩria na nĩ tondũ wa kũrũgamia maũndũ maya ma advisor 21 karĩ kĩaratarwo na nginya maũndũ marĩa we areka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maronania ũyũ mũndũ ti mũtare. Rũcinĩ rũngĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ ngagũcokeria ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa igoti nene rĩa mũciĩ wa Nairobi rĩrĩa rĩrahotomirie wĩra wa andũ 21 arĩa marathukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtaraga mũgathe William Ruto. Mwerekero ũcio ũraheanirwo nĩ mũcirithania Bahati Mwamuye akiuga wamũrani ũcio wa maabitha acio nĩ mũgarũ na gatiba ya Kenya. Atarani acio nĩ hamwe na David Idei na ũrĩa ũtongoragia gĩkundi kĩa Runake na ũrĩa kũhetũkĩra kũrĩ mũtambo wake wa X anyũrũrĩtie itua rĩu akiuga no megũthiĩ na mbere na wĩra ona kũngĩkinyanĩra marĩhi mao marĩkoragwo arĩ gĩkombe gĩa cai thingira-inĩ wa iregi. Thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya mwaka wa 2024 Ruto nĩanĩrĩire atĩ atarani acio nĩ mekũnyihio na nuthu no hĩndĩ magĩcoka kuongerereka makĩria na torĩa rĩu Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria atarani acio mararĩhagwo hakuhĩ ciringi mirioni 1 o mweri no rĩu kamĩtĩ ya mĩcara nĩ yathĩtwo kũrũgamia marĩhi macio. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Katiba Institute gĩkĩregana na wamũrani wa atari 21 a President William Ruto arĩa amũrĩte ũtirihĩtwo thutha wa mũcirithania Bahati Mwamuye gũtua atarani acio mamũrirwo mũgarũ wa watho harĩa iturwa ciao cionekete gũkorwo ciarĩ cia gũtuga thiriti ya hakuhĩ a President Ruto kuona ndarũmĩrĩire makinya ma kĩwatho ma kũmba wabici icio. Mũcirithania Bahati Mwamuye athanĩte iturwa cia atari acio 21 ikorwo igĩteanĩrio na mũcara yao ikorwo ikĩrũgamio orĩo ikinya rĩrĩa rĩamũkĩrĩtwo nĩ ya Kenya arĩa maugĩte mationete umithio wa atari acio arĩa namba yao nĩ ya kũmakania. Ũguo igoti rĩkĩte nĩ ũndũ mwega mũno makĩria na nĩ tondũ wa kũrũgamia maũndũ maya ma advisor 21 karĩ kĩaratarwo na nginya maũndũ marĩa we areka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maronania ũyũ mũndũ ti mũtare. Nomende kuria mũtongoria wetu wa bũrũri atuĩke wa kũrũmĩrĩria mũrĩa igoti rĩetũ rĩrauga tondũ ukona igoti rĩkĩregana na ũndũ ũcio ũtirateithia mũkenya. Morĩtie President William Ruto gũtĩĩa itua rĩa igoti makiuga abatie gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũmĩrĩra gatiba ya bũrũri handũ ha gũtabanagia maũndũ kiũndutho marĩa macokaga gũteanĩrio nĩ igoti. Mwananchi wa kawaida ũcio nĩwe ũngĩhota ku advice president na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ wamũgire gĩtĩ-inĩ. Atari aya maramũkĩraga mũcara ũiganaine na maminista harĩa marahũthagĩra makĩria ma ciringi birioni 1 oro mwaka. Mũtongoria wetu wa bũrũri na thikire igoti na nginyagia ũguo twamũrĩte twĩta yuthi atuĩke wa kũnyivanyivia advisors ake no akorwo ekĩte wega na mbicio no ikorwo ikĩhũthĩrwo na ũndũ wĩngĩ. Tũratinda gũkĩigua mabitarĩ gũtie ndawa, tũratinda tũkĩigua atĩ ciana itingĩthoma tondũ gũtina mbeca iria ciiganĩte. Koguo no amende kũria mũtongoria wetu wa bũrũri thikĩrĩrie igoti no thikĩrĩria andũ arĩa mangĩhũteithia. Kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara ya aruti wĩra a thirikari SRC ihetwo ihinda rĩa thikũ 120 gũthũrima wabici ingĩ cia thirikari iria ingĩkorwo ciũmbĩtwo mũgarũ wa watho handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mũndũ ũmwe nĩ akuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũtino wa ituĩka rĩa tĩri kwara-inĩ ya Gĩathũmbĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩnyaga kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga. Aikari maroiga mũtino ũcio ũratũngire andũ erĩ arĩa marenjaga mahiga kũrĩa ũmwe wao arakuire hau nake mũrunawe
aratigwo na ndihagio mwiri-ini. Philip Njaragu uria urari na ukuru wa miaka 64 niwe uratoririo kana urorirwo ni muoyo wake, nake Francis Mureithi wa miaka 50 akirigitirwo riu thibitari-ini. Johnson Mureithi ni aratumenyithia uhoro uyu wa kieha. Ni kumakadamaka na nitungukite tondu mundu ucio hau ugwe kurutaga ni nimba ya kware na ndigwire ni akwari nikungukite kuona tondu kware ici nicio tuthukumaga nicio turiaga twakirigwa atiriri guguthia maita monthe gukoraga uguo no ni tukorirwo ni mutino na mundu umatikirwo ni tiri na gapasi. Ni mwingi wituririria Kinyaga na matura marigiceirie thiini wa wandino ya Mutithi gicigo-ini kia umbunge kia Mwea riria andu eri marakorirwo makimamokerwo ni kware ya Giathumbi kuria mundurume umwe wa miaka 64 arakorirwo agikua guku muruna wake aguthukio thibitari na andu eri marikia gutwikirwo ni tiri ucio makunyoko na nitumahuririe na twamaruta mundu umwe ni arikirie kuhuruka na mundu ucio ungi ni unangirwo ni tiri no ari thibitari. Ona thengi gukorwo Philip Njagagu wa miaka 64 arakorirwo agikua guku nake Francis Mureithi wa miaka 50 akigia nguraro njuru. Mwingi wa itura riria Kinyaga na matura marigiceirie ni ugite ukoragwo ugiteithika na kware ici. Thiini wa kware ici turutaga ikoragwo migunda ya andu na ti mugunda wa mundu umwe. Uguo andu aria ene githaka nio matutaithagia na kware ici. Mundu agathi kwi mwene akaheo handu akambiria kuruta akariha kanyamu kanini kanyamu karia kangi akona agatwika wa gwiteithia nako. Ici ndio cithomithagia ciana nicio turiaga nicio kira kindu. Marita njitagwo Reco Nyokabi wa Mureithi. Kware ino i hakuhi na gwakwa ni ndutaga wira wa kwendia nyeni kware-ini ino. Andu aya nio mandeithagia uhoro wa kungurira nyeni. Ni ndaa marigo meru ndutite mwena wa Kangai ngoka ngenderia andu a Kware. Uguo Kware ino ni ndutagira kindu gia kuria na gia kunywa tondu wira uria ndathomeire ndiana wona. Thutha wa Kware na gukorwo ni irakorirwo kimumuka, munini wa county commissioner thiini wa county nini ya Mwea ithiro niwe Kennedy Maunde ni arakorirwo akiuga Kware ino ni gukorwo ikivingo ngirigirira mwingi ugakorwo giikara thi na ukorwo ukiaraniria nigetha gukorwo gukimenyeka uria magakoragwo makiruta wira undu uria mwingi wa itura riri ugite utikenete. Tom James Munene ni ndutaga wira guku Kware ni guturiaga ni gutunywaga ciana tucithomithagiria guku na gutuira ngitui mundu angitira tuvinge guku no atubire kanyamu tuririaga nigetha tubote kuburuka. Kesi murimi kiawa Kware ino niyo tui na tutiri undu ngitui ithu tutiri uhoro wa kurima twaciarirwo Kware na turiaga Kware na gutiri undu ngitui. Uguo ni kuga atiriri ona mundu angitwira tutigane na wira wa Kware ithu tutingihota ni tondu kindu kia mbere twina ciana irabatara kuria na kunywa na ina ni irathoma. Uguo ni kuga atiriri waturugamiria wira utuhe mbeca cia kuria na hatire no ndungi ni kuria anake mathukumaga guku ni mabokeraga guku mangiaga guthukuma ri ti matiko twika ici. Riboti Nuru FM kuma thiini wa Kware no ya Giathumbi mwena uyu wa Kinyaga gicigo-ini kia umbunge kia Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Muciĩ wa Tuginotana. Tuigire migunda-ini riu na arimi a macani riu mari na gitumi gia gukunguia thutha wa KTDA kwendekithia mongererwo marihi ma cai muigo ginyagia ciringi 30 hari kilo. Matinga ma gicigo gia Kirima riu mari rihaga kilo iria yongereirwo na ciringi 5 makiria na gukinya ciringi 30 na mo makuria mwena wa ruguru makiriha kilo imwe ciringi 26 na ndeitua rikenereirwo ni arimi kuria mwena wa Gatundu ya muhuro Kiambu makiuga ona aria marahandite thara ni megucokia itina cia macani. Wero wa Mwangi ni araithirania uhoro uyu. Ndumiriri-ini irekereirio ni kambuni ya kuramata ukuria wa cai ya KTDA yathiririe matinga mothe 54 kuongerera kuria mbeca cia mweri cia mahuti marihi ma iguru makiria ari ma ciringi 30 he kilo ya cai kuri matinga ma mwena wa Kirima na mo matinga ma ruguru makiriha ciringi 26 he kilo. Ndumiriri iyo ikiuga ati marihi ma iguru makiria mabataire gukorwo ari ciringi 30 akorwo mathabu ma itinga ni megwitikiria. Tawajira wa Kimani murimi wa macani leta twifatire tukenjuge ciringi cio thate ni njega kwi murimi. In fact ko ona no kuge andu maririhagwo ngiri iguru tondu tariu ungitara mundu arihitwo ciringi thate. In fact that's a milestone na arimi megwiteithia muno. Ni mugaruruku maria matugiritio ni arimi a cai na njira nene mwena wa Gatundu ya muhuro makiuga ati riu murimi ni kuona umithio wa meri na mururi. Hamari to mafanyito maiko Mureithi kuma Kirangi Gatundu no nyende muno uhoro wigie macani gukorwo magithina mbere na kuongererwo tondu wakorwo ikiriko kinyiririe murimi ni thogora wa macani kuringana na uria tukoretwo tukigurirwo na muno especially tucokerie arimi a macani ngatho ni tondu macani maturitio ni atumia na ciana na andu acio ni makoretwo na mathina maingi muno maturamugaga mbu nginya school fees ugakoraga nginya ndota kuriha school fees ya mwana ya thukuru. KTDA yugite ati mwerekero uyu ukinyanirio na muoroto wa mugaruruku maria makoretwo sekta-ini ya cai na kuria ukwanjia guthingatithio kuma mweri
yukite wairi Mukoyo. Kama kwa jita John Kimata Mukoi, mimi chairman wa Mathare Buying Center. Leo kulingana na increment yo directors makihotete kuongerera mukulima agakinya ciringi 30 ni ngatho tungicokia na njira nene muno kota kulingana na uria economy ikarite bururi-ini. Andu ni mekũhota riu kuaccess maundu maingi na mararemagirwo rimu kuri kinya githomo ni mekũhota riu kuri hatha thukuru wega na mirire uria wigite hindi wege ngiuga. Arimira turanirie no makiuga ati ni undu gucokia riri hari urimi wa cai unine cai wa mukohoro na gutuma arimi aingi aria marahandite thara gucokia cai migunda-ini yao. Tuno njuge macani mathina mbere na kuongererwo mbeca nigetha murimi wa macani one mbeca nigetha akahotaga nginya kwigurira koni ng'ombe teyo guteithia mwana tocio tondu macani marakinyite handu tukona ni ukombo. Andu aingi ni makoretwo kinya mo marutite macani na kianda makahanda thara wa ng'ombe riu makona utige kindu kiroka na njira iria yagiriire. Riu ngwiciria maigua haria mbei ino riu ikinyite mbura mweri wena ira tuhandagira macani nguvu nyingi ni guthiru na igira macani na yongerere na kuria marekirite thara marute kana kuria kwale na mananathi mombere macani macio. Ngirifotora ceceni ya kwina Inoro FM kuma Gatundu ya Muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Na warimi ya kahua no marathie na mbere gutetia mendekithia ma thirikari maria marehetwo ni Minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya makienda makarehagwo magetha mao na njira ya ĩmwe kwa ĩmwe kuhetukira thimu. Aria mendagia kahua kao Thothaitĩ-inĩ ya Gikanda kuria mwana wa Mathira Nyeri maroiga ikinya riu niri kugukia Thothaitĩ iria mahuthagira gukomba mbeca. Ningi ni marandurite thirikari fataraitha hamwe na ndawa cia urimi cia thogora wa thi mweri ũmwe tu mbere ya kimera kwambiriria kuma kuria Rware. Theuri wa Mbogo ni aramurika uhoro uyu. Gucokereria kwa ndereti ya arimi a kahua kurihagwo na mutaratara wa ĩmwe kwa ĩmwe kana DSS ni kuo gutumurite wagagu gatagati ka arimi a kahua kuma Mathira kaunti ya Nyeri. No riu hau hagutwika ati mbeca tukuriho na thimu ri ni hau ndingienda gitumine tondu mbeca cia kuriho na thimu iguka tiribu imwe hindi yangi ngabatara na ndina ciana ndirathomithio na nginya tucwe twakwa ri itikahota guthi bengi na itikahota kundihia mwana wakwa. Makihita gukaregana na mubango ucio arimi a kahua Thothaitĩ-inĩ ya Gikanda aria matafanĩtie mucemanio wao wa o mwaka maugite gutiri hindi maritikira rihagwo mbeca ciao manuthu. Uyu ni John Gure muikarĩri gĩtĩ wa Gikanda na Solomon Maina wa Muriithi mutongoria kuma Mathira. DSS nego kill kindu gitagwo aggregation na aggregation ni riria twarehe arimi othe magakorwo marandiru na gikafu kimwe. Society itu ni ra manage maundu mothe ma murimi ni oereka milling ne kahota kuma process mari mothe. No riria tu ati ni tuku introduce DSS mbeca cia murimi gakoragwo irathie direct he murimi na itiroka through the society. Umane ati cost of production ni guthie iguru ni tondu gutire kindu gitagwo economy of scale na matu amatutindikageria ndeto cia DSS tagikana Farmers Cooperative Society. It will not happen unless otherwise. Ni matetetie thirikari ni gwikururia gukorwo ikimakinyiria fertilizer na ndawa cia kuhiriria ihinda-inĩ rĩrĩ. Muti wa kahua urabatara gukorwo ukiramatwo niguo kuibia magetha ma kimera kia mwaka uyu. Thirikari yatwirire ni subsidize fertilizer. Thothaitĩ ni tukona ihinda iritu muno. Ndagika no tuthiete the long lane. We don't have the fertilizers for the farmers. Utwike atia na murimi ni etereire one mbeca ciake. Murimi ni etereire one fertilizer nigetha ahote guthondeka kimera. Mwaka ucio ni urathira ni turonire production. Tungia fertilizer na twage ndawa iria ciagiriire. Murimi ni atuika crippled na ni aremwo ni kurima kahua kwa njira iria yagiriire. Ringana na thirikari kaunti ya Nyeri ni yongereire magetha mayo ma kahua kurumirira mogaruruku maria mathiete na mbere na gutafanio sekta-ini ino. Anyiti itemi sekta-ini ino akiuga ni kurabatara kio makiria. Ni uhoro wa ma ati kahua gaitu thaici ni kara improve no miaka ya tene kahua gaitu kari double production yari maita meri moria iri thaici. Ni kuga ati kahua gaitu thaici kari othe na no twende kuria thirikari maundu maria maracungira kahua gaka gukorwo kari wa mbere tene ni thogora. Riu kwina the right reforms iria irekwo cia sector ino ya kahua nigetha murimi one kiguni. No maundu maria tungihota ku mitigate twita thirikari, undu wa mbere ni kurehera murimi fertilizer ino on time. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Inoro Rucini. Muhia wa Maina.
tugutirihira kuria Naikuru kuria kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IBC yaniriire ati ni hindi irethagathaga gutwara mihango ya kwandikithia aikia kura matura-ini. Ya abitha wa kamiti yo kuria Naikuru Ndagitari Joseph Mele oigite metereire kigina niguo mahote gukinyira a Kenya othe ceceni-ini cia guikiria kura. Robert Wamaina atuhingire mohoro maithari. Akiaria giikaro-ini kirathaganitio ni gikundi gitari kia githirikari kia Midrift Hurinet guku mucini wa Naikuru Ndagitari Joseph Mele augite kamiti ino iri cemba kumagara nginyagia matura-ini gutigirira muingi niwe yandikithia na njira nene niguo mugambo wao ukaiguika kugerera wikia wa kura. We are registering voters in a continuous way as we stand, and that IBC is also going in a later date to introduce the mass voter registration. That is where we will deploy more kits to the county assembly ward to so many voters, and especially the youths at the county assembly ward level. So that is coming later at a time when the commission will announce. Afitha uyu ni ateteire uhuthiri mweru wa kiuma kia maitho kia mundu hari wiyandikithia wa wikia wa kura niguo gutigirira wici wa kura ni wanyihio kuona. Mele arauga gutire mundu ungihanania kiuma kia maitho na kia mundu uri ungi. Kungikinyanira ciara ni ciarega kuruta wira macini-ini cia digital iria ihuthikaga hindi ya wikia wa kura. Kuna swala ambalo limekuwa nyeti miongoni mwa wapiga kura Kenya kwamba eti kuna wakati wafu wanafufuka, wanakuja, wanapiga kura na wanarudi. Hiyo aswa ndio kilifanya ndio biometric ikawa introduce, na kwanza tulianza ikiwa ni fingerprints na uso. Alafu juzi imerudi tukaona hapana, kuna nyuso ambazo ufanana. So tukasema iris ambayo ni ndani ya jicho ya mtu. Hiyo hata wale watoto ambao wamezaliwa mapacha, by the way, macho yao ndani haifanani. Imekuwa ni mojawapo ya measures ya ku-enhance the security of voter identification. Kuringana na Leslie Lono, afitha gikundi-ini giki kia Midrift agiikia ritana kuri mbeũ njithi gwitikira kwiyumiria kwiyandikithia ta aikia kura mugambo wao uria monanitie na matuko ya hindi ya mirurungano ya mbeũ njithi niguo matuko ya macio makamonania kugerera wikia wa kura. We are going into these communities with one voice that they used at the change makers, especially the young voters, the Gen Z. We want them to really come out in large numbers and vote. When you look at the statistics of Nakuru County right now, the population of the young people is the majority. But when you look at the number of registered voters, we are doing very badly. So right now we want to emphasize and really tell the youth to come out, take their votes so that in 2027 they can be the change. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Kivumbini icigirira-ini cia mucii wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Mukenya Alexander Mutiso Munyau na uria wahotanite ihenya ria London Marathon mwaka-ini wa 2024 ni atanyitwo gugakorwo kinyita itemi kwa rita ria mbere thiini wa mahenya ma Tokyo Marathon tariki 1 mweri-ini wa gatatu mwaka uyu wa 2026. Munyau agakorwo aking'ethanira na njorua ingi ta Timothy Kiplagat uria wakorirwo akirikia wa keri thiini wa ihenya riri ria Tokyo Marathon mwaka-ini wa 2024. Ona Mu-Ethiopia Tadesse Takele uria wakorirwo akihotana ihenya riri mwaka muhituku no egukorwo agitetera uhotani wake na kuona ena ukuru munini tu wa miaka 23 ni erĩgĩrĩirwo gugakorwo akiandikithia mathaa megega gukira mathaa maria ahuthirire mwaka muhituku kuhotana ihenya riri. Mu-Ethiopia ungi Milkesa Mengesha na uria wahotanite ihenya ria Berlin Marathon mwaka wa 2024 na agicoka kuhotana Shanghai Marathon mwaka muhituku ni erĩgĩrĩirwo gugakorwo akinyita itemi thiini wa ihenya riri ria Tokyo Marathon. Nayo ligi ya FKF matura-ini ma kaunti ya Naikuru ni erĩgĩrĩirwo gucokereria muthia-ini wa kiumia giki
na mbĩtĩka citiganĩte nĩ cigakorwo cigĩtamũranĩrwo iharo-inĩ citiganĩte. Mbica ya ũrĩa gwakorwo kũhana iharo-inĩ ici tũgĩcorerwo nĩ Joel Kimani wa Njuguna. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ iharo nyingĩ mwena wa Moro igakorwo na mĩhang'o mĩingĩ thutha wa gũcokereria kwa ligi ya Kagi ya FKF harĩa timu ici nĩcio igathimana hinya gĩkĩro-inĩ gĩa Pool A. Molo Warriors igathimana na timu ya Ugly Flora kĩharo-inĩ kĩa Moro Secondary kĩrĩa kĩũĩkaine ta Molo 220 mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja. Nayo timu ya Molo All Stars imenyane na timu ya Mariashoni FC kĩharo-inĩ kĩa Mariashoni o mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja. Nakĩo gĩkĩro-inĩ gĩa Pool C timu ya Community FC ithimane hinya na timu ya Wazito FC thaa mũgwanja kĩharo-inĩ kĩa Molo Stadium. Nayo timu ya Buzeki FC ithake na timu ya 11 Hunters FC kĩharo-inĩ kĩa Buzeki mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja. Naguo mũthenya wa rũciũ Jumamothi timu ya mũthako wa Gonya ya Molo Simbas ikanyita ũgeni timu ya Eldoret Rugby Club kĩharo-inĩ kĩa Molo Secondary ngucanio-inĩ ya ligi ya Kenya Rugby Union ĩrĩa ĩgathakwo kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathako kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na mũthia mũthaki midfielder wa kĩrabu kĩa Manchester United Casemiro na ũrĩa nĩ wa timu ya bũrũri wa Brazil nĩ agakorwo agĩtiga gũthakĩra kĩrabu gĩkĩ kĩa Manchester United wona kandarathi yake yakinya mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ. Mũthaki ũyũ ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 33 akorirwo akĩingĩra kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United mwaka-inĩ wa 2022 thutha wa kũgũrwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 70 mbeca cia Ngeretha na akoretwo athakĩire kĩrabu gĩkĩ ngucanio 126 gũkinyĩria rĩu. Casemiro nĩ akorirwo agĩbunga bao thĩinĩ wa faino ya Carabao mwaka-inĩ wa 2023 na agĩteithĩrĩria kĩrabu kĩa Manchester United kũhota kĩrabu kĩa Newcastle United thĩinĩ wa faino ĩno, na oho nĩ ateithĩtie United kũrĩkia marĩ namba 3 thĩinĩ wa ligi ĩno ya Ngeretha kĩmera gĩake kĩa mbere. Mwaka mũhetũku Sir Jim Ratcliffe na ũrĩa nĩ ũmwe wa itonga iria nyene kĩrabu gĩkĩ kĩa Manchester United nĩ akorirwo akiuga atĩ kwĩna athaki matakinyanĩirie ikĩro na matirathaka ũrĩa kwagĩrĩire gũteithĩrĩria kĩrabu gĩkĩ. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupo. Mĩtuba wa mathako na Noro FM. Rwĩmbo rũrũ inĩtwo nĩ Kamande wa Kĩoi nĩ rwĩmbo rũngenagia mũno tondũ rwĩtagwo nĩ ngũgũtũrĩra, na Kamande wa Kĩoi nĩ araheana itũmi iria ingĩtũma ere Ngai nĩma nĩ ngũgũtũrĩra. Nawe nĩ ũrĩ itũmi ciaku, tũtigũkĩũria cia Kamande, rwĩtagwo nĩ ngũgũtũrĩra. Reke nyambe itanakinya haha ngũmenyithia atĩ ciatigara ndagĩka 29. No imagine mũndũ aikwĩra atĩ ciatigara ndagĩka 29 mũndũ ũyũ acoke akwĩre no kinya na no mũhaka njĩtanĩre ciringi 600. No ũhoro wa ma nĩ atĩ mbeca ici ndikũgayania, ndagwĩtĩra 600 thutha wa ndagĩka 28 rĩu igũkorwo irĩ ciaku wĩ wika 600,000. Gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũcione ũtageretie, na by the way wahota kũnjĩra ndageria ithaa rĩrĩ rĩa mũico na Ngai nĩ andeithia ndĩna 600,000. Nĩ wega ngwĩre mbia ici ndigũgũtũmĩra irĩ ciothe, imwe nĩ ngatũma rũciũ tondũ ndingĩtĩkĩrio gũtũma kana ndwĩtĩkĩrĩtio gũtũmĩrwo kana thimũ yaku ndĩngĩoya makĩria ma ciringi 500. Rĩu ũrĩa ngwĩka ngũgũtũmĩra imwe
450 nditutwe gutumire 450 icio ingi 150 kana icio ingi tondu hena 5% igoti gagutumira rucio kiroko ithaa ria thaa 11 tondu nayo system ino ni system tari ugo dauma gutire mundu ungiingira system ini nigetha ogone nie gugutumira hau ne join wanyita ndiragutumira 600,000 oya thimu yaku riu wire Ngai aguteithie tondu ciatigara ndagika 27 ni star 236 star 2 hash gomenyithia ringi no kinya na no muhaka jitanire 600,000 star 236 star 2 hash na ruru itana kirwikira ruothe nguririkani horo wa Berry app. Berry ni hari mundu ndona akinjuria ritwa riri andikagwo atia ni Berry. Berry yandikagwo BERRY BERRY. Ino ni app igukuhe ngombo ugiko thimu yaku ni ya Android kana njira nguhi wa hinya haria niguo kuona Play Store. Ugiko yaku ni ya App Store ni ukuremwo ni ku download app ino, no ugiko ni ya Play Store niguo ndirenda kuga uku download app ino itagwo Berry app. Kuma hau ni ukurorwo kurigana na statement ya M-Pesa na ni ukuoneka kana ni ukinyanirie ikiro cia gukorwo ati no ukorwo ukiamukira gobo kana gobo ĩrĩa kwamũkĩra rĩngĩ wahota gũkorwo ũkĩoneka no ũhote kwamũkĩra gobo ya ciringi 100,000 na no wega. Rĩngĩ wahota kuoneka na gobo ĩrĩa ũngĩamũkĩra ya igũrũ mũno nĩ ya ciringi 50,000 na no wega. Rĩu wakĩingĩra harĩa thĩinĩ wa Play Store nĩ ũkũrorwo M-Pesa, kuma hau ukuheo gobo hau na no uheo mathaa 24 gutiramakania gutiramakania ni ura imagine. Riu Berry ni makwiraga ati ni arugamirire na ni athuthurie ni Central Bank of Kenya na makwira Berry more cash more life. Tigirira Berry hatire kwihingisa. Ningĩ nĩ wega njoke nguhe ũhoro wa we ukoretwo thĩinĩ wa insurance ya mwana mũno ĩrĩa ĩretagwo Allianz Kenya Limited kana ĩrĩa ĩretagwo Sanlam Kenya Limited. Rĩu yo rakoretwo ri thĩinĩ wa Sanlam rĩu nĩ cenjetie rĩtwa na rĩu ĩretwo Sanlam Allianz. Nĩkĩ gĩtũmi? Tene ĩrarĩ Kenya Limited no rĩu rĩ neongereirwo mabũrũri makiria manuthu ya mabũrũri ma Afrika, mabũrũri 27 nimo marathi na mbere na gukuhe utungata uyu. Riu getwo Sanlam Allianz Kenya Limited. Riu we ũngĩkorwo thĩinĩ wa Sanlam ũgũthioro thĩinĩ wa rũhonge rwaku nĩ ũgũtarĩrio makiria na wĩonere makiria maũndũ maku makorwo nĩ mega tondu Sanlam riu nĩ agacĩrithĩtio na ĩretwo Sanlam Allianz Kenya Limited. Meria guku bũrũri-inĩ ĩgĩtamba thĩ yothe handũ ya rũma kuma ngumo njega gũkũ Afrika o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Allianz. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu. Cerera sanlamallianz.com ũmũthĩ. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, amu Berry app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o ku-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Riu ni thaa 3:32 tukwamba tuigue ndumiriri haha iguthie ndagika 8 kuonania riu ciatigara ndagika 23. Thutha wa ndagika 23 ni wega uige thimu handu ugukorwo kimioya imwe kwa imwe nigetha ngwitire mbia ici. Uririkane no kinya wambe woe thimu ingigwitira ngwage ndingigutumira na ngagwitira nginya rucio. Koguo ikara handu hega nigetha ngwitire ciringi 600,000
na rikorwo we urageria thaa ici niwe gukihotana tondu wi hakuhi na thimu na ni thutha wa ndagika 23 just 23 minutes 600,000 ogoro niwe wina munyaka uririkane kugeria ti kuga ni ukuhotana wahota kugeria na wage kuhotana no gutiri undu kuriuka uhotani otageretie *236*2# geria thie na mbere na kugeria thutha wa ndagika ici 8 no tugutungana nigetha tuthie na mbere na kamande wake oi thutha wa ndagika kana at exactly 9:55 niguo ndiretanira 600,000 ni tafarira ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Ahadi ya Bima na CIC. Ahadi ya Bima na CIC. Ni muthenya ungi turagoma na tabarira-ini ya Ahadi ya Bima ni tabarira ya gukuhariria maundu-ini megie kwivanga kimuturire. Ni njitagwo Benjamin Wangari na nie ngetwo Muthoni wa Ngunjiri, hamwe tukiuga karibu sana. Umuthi turario horo urahutia muciari na mureri uhariria wa githomo kia mwana. Ithuothe ni tuya ati githomo nikio igai riria inene tungitigira ciana citu. Indi no tuya ati thogora wa mathomo uthiaga ukiongererekaga oro mwaka. Niguo na kuhitukira CIC Academia riu ni ukuhorera ngoro. CIC Academia ni ikinya rirarehe hamwe maundu meri ma bata, muthithu na mwigitio ari njira ya gutigirira githomo kia mwana gitina hingika. Ahadi ya Bima na CIC. Ahadi ya Bima na CIC. Aciari aingi mambagia rugendo rwa githomo mari na mwihoko munene, indi amwe ao matikoragwo mebangite uria kwagirire niguo mahote guthomithia mwana hatari na mathina o mothe. Uhoro wa ma ni ati fithi ndiukaga kihinda kimwemu, yukaga na matina. Umuthi ti nathari Benjamin, rucio naguo ti githomo kia muthingi, tugacoka tugathie secondary na muthiane university. Riu CIC Academia ivangitwo muthingi-ini ucio Muthoni. Ni muvango ukuheaga kanya ga kugia na mutaratara wa ihinda iraya kuringana na ukuru wa mwana na matanya maku. Ahadi ya Bima ni yaranirie na mutaramu kuma gwa CIC Life Assurance Limited. Tega gutu uigu uria mubango uyu urutaga wira. Amaritwa makwa njitagwo Veronica Wangui Njoroge, ndutaga wira na Cooperative Insurance Company CIC Group, kuria ndi mutarani wa uhoro wigi wigithiria wa mwana wa marihi ma thukuru. Ni mubango uteithagiriria muciari wifanga tene otoria kwahoteka mwana taingirite secondary na university. Mubango uyu uteithagiriria kwaga guthinika, kwaga kuthikuya runi, kwaga kwendia ng'ombe, kwaga kwendia broti yaku nigetha mwana athome, ni gukorwo ni mwigithirie mubango uyu. CIC Education Plan ni account uhinguraga ya kuigithiria mwana waku muthithu wa kumuthomithia secondary na university. No kihingura account ino ri uririkane ni maciaro. Ungikorwo nwagia na mirimu ingigutumithia kwaga kuona kigina kiria rajagira mwana uria twikaga tukwehagiriria kigina kiu tukarugama ithenya-ini riaku tugakuigithiria nginya ihinda riria twaandikaniire ngirimiti ithire uhote kuona mbeca icio cia guthomithia mwana waku uteguthinika. Ino ni tafarira ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. We ndwakeigua ndeto kwagira? Ndeto ni ndamigua na tugithie na mbere hanini no ngwire ati CIC Academia ino tiganu na mibango ingi thoko-ini amu ni hotete gutigithukania hindi ya kuriha marihi maku na kihinda gia kwamukira mbeca ni undu wa kuriha fithi. Uguo ni kuga muciari no arikie kuriha tene no mwana amukire marihi ma githomo miaka iganona makiria kungibatarania gwikaguo. Na ni undu wa uhoro makiria tuma kiugo Academia kuri 22471 kana waranirie na CIC Life Assurance kuhitukira WhatsApp 0703 099 000. Ahadi ya Bima na CIC. Ahadi ya Bima na CIC. Tauria ari mutugo witu guku kwa Ahadi ya Bima tukurehagira mugambo wa uria wiguite na agatua itua ria kwivanga kabere ithenya-ini ria gweterera. Na gukiri uguo ni tukuigwa kuma kuri muciari umwe wahinguriire mwana wake mubango wa CIC Academia hatari kuringiririo kana kwihatiriria kimuturire, indi gukinyukia ikinya irumu ria ihinda iraya nigetha mwana ateithike. Naitwa Fiona Pavesa na nilichagua CIC Academia
kwa ajili ya masomo ya mtoto ama watoto wako na hakikisho la kupata masomo, ambapo kama mzazi atakuwepo ama hata kuwepo, mtoto anakuwa na hakikisho ya malipo ya school fees bila tashwishi. Na hiyo itanisaidia hiyo miaka inakuja, kwa sababu watoto wangu si wakubwa sana, lakini najua hapo mbeleni sitakuwa na ugumu wa kulipa school fees, nitakuwa nategemea premiums kutoka CIC. Nitatimiza kila mzazi ajiunge na CIC Academia. Inatupatia nafasi ya kusave pesa kidogo kidogo, so itakutolea stress kukushua utakuwa na pesa ya kupeleka watoto wako shule bila tashwishi. Ino ni tafarira ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Haha Benjamin hari uhoro mwega twaigua ati ungiambiriria tene marihi matige kuhinyiriria kimuhuko. Undu ungi twamenya ni atiriri, ungivanga marihi makorwo ni ihinda iraya, ndungirituhirwo ona kana kuhinyiririka gwakinya ni ihinda ria kuriha bithi iyo. Na mubango uyu ni wa mwanya muno, amuno uthiaga na mbere ona uturo ungigaruruka. Tuge hihi muciari angigia na mathina ta wonje wa gutura. CIC Academia ni yoyaga wigiriki ucio wa kuriha marihi maku maria matigarite ginya kurikia kaminiro. Iyo ni ndeto njega Benjamin. Na nituracokereria na mutaramu kuma gwa CIC niguo ataririe uria mundu angiyandikithia undu umwe na moguni maria mariho. Ahadi ya Bima na CIC. Ahadi ya Bima na CIC. Waya gukorwo ni ureyuria hihi mundu angiambiriria nako kwiyandikithia na CIC Academia ni uhuthu muno na ni ugiaga na wiyathi wa guthura. Ona no ambiririe na ciringi 2,000 o mweri kana hari mieri 3 nuthu mwaka ona kana mwaka mugima. Na wakinyia mwaka wa gatatu muthoniri no ukombe ginya gicunje kia 85 hari igana muigana wa muthithu na ndungihingika mubango-ini waku. Na ni hari na faida ya kwehererio igoti gicunje gia 15 hari igana ginya 60 hari mwaka. Na ta uria tukwirire muthikiriria, mutaramu wa CIC ari haha na ni agutariria makiria iguru wa utungata uyu o wagitaraga aciari. Mubango ni ukuheaga cover ya gugu protect we muciari kumana na ungiehera. Njuga God forbid ungiehera ri mwana udegwikanirio, mwana udegukorwo ari wa community umwe hingurire mubango uyu turugamaga na andu anyu tukaba tukaneana gicunje kia 50 ya wikiriria mathiko. Thutha ucio tugacoka tukeheria mbeca iria ureigagia o mweri, tukarugama ithenya-ini riu nginya ngirimiti ihote guthira, twanjie kuneana mbeca icio cia guthomithia mwana o mwaka nginya arikie university. Muciari uyu ungikorwo wi hau na nirenda kuhingurira mwana mubango uyu kana account ino, ugutucerera ofici citu county-ini ciothe nituhotete kuhingura branches citu, no utucerere no tuike wa guteithika. Tugaga CIC, we keep our word. Ahadi ya Bima na CIC. Ni uhoro wa mati CIC Academia to mubango tu wa kuriha bithi, indi ni mutaratara mwega uturo-ini. Ugitagira githomo kia mwana, ugakugitira we mwene ta muciari na ugakorwo na mubango wa kwihokeka. Na to uria kugagwo Benjamin ati hindi iria njega ya kwambiriria ingirari muthenya wa ira, no naguo ihinda riria riega makiria ni kwambiriria umuthi. Ni wega muthoni na muthikiriria njuge ni twacokia ngatho ni gukorwo nawe. Ni tugacemania hindi iyo ngitabarira-ini ya Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance Group. Ni njitagwo Benjamin Wangari na nie ngetwo muthoni wa Ngunjiri, tukiuga githomo kia mwana ni kia bata. Gata CIC Academia na ndukerira. Bye bye. Tafarira ya Ahadi ya Bima wareherwo ni CIC Insurance. Ahadi ya Bima na CIC. Ahadi ya Bima na CIC. Yes, good morning. Ni mitambo ya Inoro FM na riu ni hindi cihandite wega thaa 3:42 riu ri ciatigara ndagika tu 13 na ni wega ngwire thutha wa ndagika ici 13 no kinyana no muhaka njitanire ciringi na ni bururi wothe ukiguaga 600,000 na ni hari mundu umwe 600,000
oya thimu yaku star 236 star 2 hash ukiraga ngai niwe no akurute from nothing agutwe something. Star 236 star 2 hash oyetagwo kamade wake oyi nothing to something nekirie kuhanika in 12 minutes. I know korute from nothing agutwe something oh become someone. I know korute from nothing agutwe something oh become someone. Arutwa modani mare wado simple iswa marutete okudo simple. Arutwa modani mare wado simple iswa marutete okudo simple. Kainwa korute from nothing agutwe something oh become someone. Kainwa korute from nothing agutwe something oh become someone. Arutanaga akera kerende ukena ne uria ugetwe takana. Mwathani arutanaga akera kerende ukena ne uria ugetwe takana. Ngai no akorute from nothing agutwe something oh become someone. Ngai no akorute from nothing agutwe something oh become someone. Ndukae kwimena ndo wa mathina Jehova ndaiohaga na ndaceragirwo. Ndukae kwimena ndo wa mathina Jehova ndaiohaga na ndaceragirwo. Ngai no akorute from nothing agutwe something oh become someone. Ngai no akorute from nothing agutwe something oh become someone. Yesu ahonanagia mĩrimũ mĩũru agacoka koiga tĩti nĩ baba. Yesu ahonanagia mĩrimũ mĩũru agacoka koiga tĩti nĩ baba. Ngai no akorute from nothing agutwe something oh become someone. Ngai no akorute from nothing agutwe something oh become someone. Ora shaika no haterio ne maondo mathe no kayagira ngai. Ora shaika no haterio ne maondo mathe no kayagira ngai. Ngai no akorute from nothing agutwe something oh become someone. Ngai no akorute from nothing agutwe something oh become someone. Noge koma okeruta wera menyeria kainge kwera ngai thengu. Okiria noge koma okeruta wera menyeria kainge kwera ngai thengu. Ngai no akorute from nothing agutwe something oh become someone. Ngai no akorute from nothing agutwe something oh become someone. Kiumbe kia bata mbere ya mukombi thena igoro ikiumbo wiro si special. Kiumbe kia bata mbere ya mukombi thena igoro ikiumbo wiro si special. Ngai no akorute from nothing agutwe something oh become someone. Ngai no akorute from nothing agutwe something oh become someone.
Jesu agithie iguru niatutigeire Roho Mutheru atuike muteithia Jesu agithie iguru niatutigeire Roho Mutheru atuike muteithia Ngai no kurute from nothing I want you something to become someone Ngai no kurute from nothing I want you something to become someone Nima Ngai hinya no akurute from nothing Ngai no kurute from nothing I want you something to become someone Ngai no kurute from nothing I want you something to become someone Rwimbo rwa Kamande rugenagia muno tondu gutiri undu Ngai atangihota no akurute kuma riri-ini umwe nginya riri-ini uria ungi tariu thutha wa ndagika 7 tu ni hari mundu kuma riri-ini uria ringi ari nginya uria ungi kana hari mundu wina indo na no aguthie na mbere na gukigea tondu ngikorwo wina ciaku gutikuga ndukuhota no ngo nduri tikuga ndungihota na *236*2# Kamande rimwe ni agenagia muno tondu ta rwimbo rwa ngeragia gwiciria ini teniki akakira Ngai riu nie kabatu maiza tunini twega nengera ciakwa riu ciatigara ndagika 5 tu Ngai hihi autakũnengera ciaku rwitagwo tumaica tunini twega Wanyombire muhiano waku withinyi wakwa nani ndi thiini waku ujiraga thahabu na betha ni ciaku ciakwa ngaira wakio injikareta comba ujiraga thahabu na betha ni ciaku ciakwa ngaira wakio injikareta comba Nikaba jikareta maiza nini Natwesama hano retanga gogo Nakiukira mathina mangoreire maitho Nakikoma ngakomata muthiko suwe Nakikoma ngakomata muthiko suwe Ukoma itarete wewe Mandiko makune majeraga wega Ndiwa bata wanyombire na moko maku Ngarigo nekiora kireka ngisae Thibuje thebu unengere kiria gigiakwa Ngarigo nekiora kireka ngisae Thibuje thebu unengere kiria gigiakwa Nikaba jikareta maica tunini Natwesama hano retanga gogo Nakiukira mathina mangoreire maitho Nakikoma ngakomata muthiko suwe Nakikoma ngakomata muthiko suwe Ai ni runi rwa Kamande wakio ina ndingienda kuma itaguthakiire ruru tondu Kamande wakio ni eraga Ngai nie manjitikiria Ngai ni nguguturira ni hari indo iria itumagere Ngai ni wega Ngai ni mwega Okiwaire ikare ya ndurire nena kemuni kiega Ninde ya wareti yakwa Iyurite mburi Iyaga ndungetia iri na ngekera kanuthuriko Ngacoka ngacaria kamundu Gakurikipamize Tiguaga ndage Zayuni Kademunge yakue nani Gatumbukiza makaraya Giatha na nyenderio Nandara wareti yakwa Ikuwega nginya ciana imba Wakio iniguaga wega Nangagosha Ngai Wengai wambire mbeca Ukiomba nyama na kanywa njugi Soko gitumbira ndwanja Ninguguturira
Ngai wambire mbeca nyambanya mana kanywa njuthi coko ritumira andu anja ninguguturira Kendo nyana kiega hana watanduma Anegwa kaine moiro tirara keya nebe ono kenyoria ritole akwa iririkanaga Kaya onetena nganya tokana wale dia kwa ekendu kaya njiguaga nigetie no kunanio bebi Na unitera taimuthia kwa nyina wake oi kamugeja baby niaje akajokeria kwa Hello we mwega Nikwaga muno nie njitagwo Mucwe na nyumite kwa Inoro ngwendaga unyitithanie na Lilian Mugure wa Ndungu niwe ni atia Lilian Nikwaga muno niki urakiaria wethe uguo Lilian kumaka ati ni kumaka wamakio niki kaĩ hari undu wa kuhahura tondu he handu nguthiite hari handu kuingirite na wageria niguo na nduri wageria ringi nĩnjũthaga ũguo rĩrĩa ndona mbia riu Lilian Mugure wiku ndĩ mwena wa Nyandarua Kĩbĩbĩri Kahiga Kĩbĩbĩri we wa Kahiga na hau Hakahiga hari muthuri ungi wacindanite milioni 2 anga wa kanitha wa Catholic ni umui aca riu ndoka hau Hakahiga Kĩbĩbĩri ri andu magwitaga atia nyina wa Kamau uria wikaga atia ucio nĩ kũrĩma arĩmaga nĩ kũrĩma uri njuke mugambo nĩ kũrĩma kana nĩ kũrĩma rĩma kũrĩma koguo nĩ handũ ingĩũka mugambo wa mũrĩmi no kũrĩma mbembe ũguo na tũboco ũguo wageria mbembe na kũu maitikũraga mũiya wakwa atĩ rĩu wanjĩra wĩtagwo ndariganĩrwo nyina wao Njĩtagwo Lilian Mugure wa Ndungu nĩ nyina wao andũ magwĩtaga atĩa kũu nyina wa Kamau nyina wa Kamau ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ wahotana ciringi 600 nyina wa Kamau he mũndũ hau hakuhĩ nawe ma ndamũnengere thimũ Hello wĩ mwega nĩ kwega mũno rĩu rĩ niĩ njĩtagwo Mucwe kuma kwa Inoro mutumia ti ndũmĩrĩri njũru anyita we no tũraria nake nĩ mũthuri wake na ndiyo nĩkĩo nawe ndĩraigua kĩario rĩthĩ rĩu rĩ niĩ njĩtagwo Mucwe kuma kwa Inoro riu nĩ mutumia waku nyina wa Kamau ndĩrakorwo ngĩmwĩra nĩ atonga nĩguo tondu 600 nĩcio ehotanĩra ũmũthĩ nĩguo na rĩu nĩ ndĩmũikĩirio rĩ thimũ-inĩ 450 icio ingĩ ciatigara rũciũ rĩ nĩ ngaroka kũmũikĩria we nĩ ũgeragia nĩ ngeragia ona twakorwo twageria ithuerĩ anjĩra ndĩmwĩkĩrĩre 300 koguo nĩwe mũruti nĩ niĩ mũruti rĩu na twerana atĩrĩrĩ o ũrĩa ũkũrĩa rĩ ciothe nĩ citũ ithuerĩ na nĩ ndakĩgoca Ngai nĩ tondũ nĩ Inoro nĩ ama na Inoro nĩ gĩteithĩtie andũ aingĩ nĩ ũrĩ wamenya mũndũ ũrĩ wahotana na kũu kwanyu he mũthuri ndaiguĩte nĩ ahotanĩte no tũtiakĩonanire no nĩ ndaiguire no rĩu nĩ rĩu mũtumia waku niwe wahotana na mbia imwe irĩ ho na nĩ ti mbia nini nĩ 600 koguo rĩu andũ magwĩtaga atĩa manjĩtaga Ndung'u kana ithe wa Kamau
kana pastor. Ukoragwo uri mutungatiri Wa independent. Wa kanitha wa idi. Idi yako. Ndiratungata parish yetagwo Gathindũrũ. Gũkũ Nyandarua South Diocese. Nĩkuo ndiratungata ihinda rĩrĩ. Ukoragwo uri muhunjia kuu. Ndi reverend. Wi reverend. Rĩu rũciũ nĩ ũkeracirika kana Inoro nĩma nĩ ũronire mbia kana ndũnaciona mũthenya wa Sunday. Nĩguo. Cokeria nyina wa Kamau ngwĩtĩrio no ngoo nĩ 10,000 wambe ũrĩage. Rĩu nyina wa Kamau rĩ nĩ ndaigua hotani ũrĩe nĩ aingĩ tondũ na mũthuri arauga nĩ harĩ kĩndũ agũikia Nĩguo. Nĩ ũhoro wa ma? No ũnjĩkagĩrĩra rĩmwe. Tambo no uyu mũthĩ nĩ gũgwĩkĩrĩire. No kũnjĩkĩrĩire. Abo mũikie 10 arĩage. Nĩguo. Wakamũira mũkĩbangane. Asante sana. Nĩ wega mũno ũcio ahotana arĩ Nyandarua nĩ nyina wa Kamau na nĩ wa mũigua rũciũ nĩ mũthenya ũrĩa ũgakorwo ũrĩ wa mwanya mũno rĩngĩ hihi harĩ mũndũ ũmwe tondũ ngetanĩra milioni 1.2 1.2 million na niĩ tiete nĩkĩ nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga na tondũ nĩ ndona mathaa maitũ nĩ mathira nĩ ngatho cia mwanya Kamonde maũndũ maikairie te nĩ mega nĩ mic testing nĩ mega maũndũ mechonjo na nĩ twagĩkinya nĩ mwakinya ndakorwo gĩthaga rwĩmbo rwa kuga Ngai nĩ ngũgũtũrĩra tondũ rĩrĩ ũngĩkorwo nĩ watũmbĩire indo iria njega rĩ for example atĩ kanyama rĩngĩ harĩ kanywaji na karĩ hakuhĩ nake andũ aya nĩ wendete mũcwe wakarĩthi kwĩrwo atĩa wakarĩthi kwĩrwo atĩa abocokie ona nĩ kũrĩa ndĩorio wakarĩthi kwĩrwo atĩa we no ũheane ũira ta ũcio wa Kamande wakĩo atĩ nĩ ũgũtũrĩra Ngai nĩ ũndũ wa indo icio ithatũ Kamande wakĩo irĩ augaga atĩrĩrĩ we ndainaga atĩ rwĩmbo rwa mataro aza ainaga nyĩmbo komiko nĩoigua nĩ kũririkana hĩndĩ athebete arĩ kĩgo kanitha mũcia ngĩringĩka na atũ na arũmĩrĩri ake nĩ kũririkana mũkorobia wa Hasi ainagĩra ona he ndego ainagĩra na Kanyau Inoro Mogene Montare Inoro Roshine Roshine rwega ithainĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IBC nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ hĩndĩ ĩrethagathaga gũtwara mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia kura matũũra-inĩ mothe. Abithaa wa kamĩtĩ ĩyo kũrĩa mwena wa Naikuru ndagĩtarĩ Joseph Mele oigĩte metereire kĩgĩna nĩguo mahote gũkinyĩra Kenya othe ceceni-inĩ cia gũikia kura no ateteri ihoto cia mũingĩ kũu mwena wa Naikuru maroria mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia kwa ũingĩ nĩguo magakorwo marĩ na mũgambo ithurano-inĩ cia tarĩki 10 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. nĩ Robert Wamaina ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Akĩaria gĩikaro-inĩ kĩrathaganĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ kĩa gĩthirikari kĩa Midrift Hurinet gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru ndagĩtarĩ Joseph Mele augĩte kamĩtĩ ĩno ĩrĩ cemba kumagara nginyagia matũũra-inĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ weyandĩkithia na njĩra nene nĩguo mũgambo wao ũkaiguĩka kũgerera wikia wa kura. We are registering voters in a continuous way as we stand, and that IBC is also going in a later date to introduce the mass voter registration. That is where we will deploy more kits to the county assembly ward to so many
voters and especially the youth at the county assembly ward level. So that is coming later at a time when the commission will announce. Afitha uyu ni ateteire uhuthiri mweru wa kiuma kia maitho kia mundu hari wiyandikithia wa wikia wa kura niguo gutigirira wici wa kura ni wanyihio kuona mele arauga gutire mundu ungihanania kiuma kia maitho na kia mundu uria ungi kungikinyanira ciara ni ciarega kuruta wira macini-ini cia digital iria ihuthikaga hindi ya wikia wa kura. Kuna swala ambalo limekuwa nyeti miongoni mwa wapiga kura Kenya kwamba eti kuna wakati wafu wanafufuka, wanakuja, wanapiga kura na wanarudi. Hiyo aswa ndio kilifanya biometric ikawa introduce, na kwanza tulianza ikiwa ni fingerprints na uso. Alafu juzi imerudi tukaona hapana, kuna nyuso ambazo hufanana. So tukasema iris ambayo ni ndani ya jicho ya mtu. Hiyo hata wale watoto ambao wamezaliwa mapacha, by the way, macho yao ndani haifanani. Imekuwa ni mojawapo ya measures ya ku-enhance the security of voter identification. Kuringana na Leslie Lono, afitha gikundi-ini giki kia Midrift agikiaritana kuri mbeũ njithi gwitikira kwiyumiria kwiyandikithia ta aikia kura mugambo wao uria monanitie na matuko ya hindi ya mirurungano ya mbeũ njithi niguo matuko ya macio makamonania kugerera wikia wa kura. We are going into these communities with one voice that they used at the change makers, especially the young voters, the Gen Z. We want them to really come out in large numbers and vote. When you look at the statistics of Nakuru County right now, the population of the young people is the majority. But when we look at the number of registered voters, we are doing very badly. So right now we want to emphasize and really tell the youth to come out, take their votes so that in 2027 they can be the change. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Kivumbini icigirira-ini cia mucii wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Tuthie githomo-ini kuria aciari maroria thirikari ikinyanirie mubango wa kuhuthia ngarama ya githomo niguo kuiganania ciana ciothe kuria Ndagureti ya muhuro Nairobi. Aciari maroiga thirikari ni yagiriire gukinyaniria kiraniro gia kuheana githomo gitari marihi mathukuru-ini ma secondary maria arutwo mathomaga na makainuka o hwaini. Ningi ni mayukitie ritana ria mubunge wa kuria Kiharu Ndindi Nyoro uria urendekithia kigina kia ukuri wa matura NG-CDF kinyihio na ciringi milioni 30 kuri o gicigo bunge niguo kurugamirira githomo kiu toria turamenyithio ni Wainaina wa Kamukwa. Kwa ihinda ria ciumia igiri aciari makoretwo makegagio ni uritu wa gukinyanĩria githomo muno kuri arutwo aria maraingira grade na 10 mathukuru-ini ma senior secondary. Kana na tene ciana ni cirathomaga ona cirathomaga bure no tari kwina moritũ maingĩ aciari matie na mbeca ni ũndũ wa rĩngĩ gucokia ciana thukuru kwaigua maretio mbeca nyingĩ, uniform ilenda mbeca, rĩngĩ ni mwana ni etwo boarding ni athie boarding ya kũraihu, ona nginya transport ni igĩte na goro tondu ici ona aciari matie na mbeca. Biacara nicio ici nĩ cirituhire kũritũha. Ngwĩciria nĩ hena bata mũnene mũno mathomo maria ma bure macokio tondu meguteithia mwananchi wothe tondu kwina moritũ maingĩ. Ni uhoro uhingurite maitho amwe a atongoria bũrũri-inĩ makiona bata wa gũkorwo na githomo kĩa raithi mathukuru-inĩ ma secondary. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kĩendekithia kũrengagwo gwa ciringi milioni 30 kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa NG-CDF na kĩrĩa o gĩcigo mbunge kĩamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari nene bũrũri-inĩ. Every constituency must be cut 30 million Kenya shillings, which will amount to 10 billion Kenya shillings nationally. The governors in the equitable share to also contribute 10 billion Kenya shillings. The national government and especially the Ministry of Education to also rearrange their budget and raise an extra 10 billion Kenya shillings. Kenya requires only 30 billion shillings to make day secondary school education free and totally free including lunch. Ari igoti riria bũrũri ũnganagia gĩcunjĩ kĩa 2.5 kĩgayagĩrwo mũtaratara wa NG-CDF, gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana gĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa NG-CDF gĩkĩgayanio kũrĩ cigo mbunge ciothe 290 na njĩra ĩiganaine. Gũkũ gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana gĩkĩgayanio kũringana na wĩingĩ wa wodi harĩ o gĩcigo mbunge, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana gĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩigwo keheri-inĩ arĩ ta mbeca cia mahũthĩro ma hinahi. Wĩra wa kĩgĩna gĩkĩ ũkoragwo kũhũra njeki ũthii wa na mbere matũra-inĩ arĩ hamwe na gĩthomo na njĩra ya gwaka mathukuru na ũheani wa basarĩ. Ateteri ihoto cia kĩũmũndũ hamwe na mũingĩ ũkiuga kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩhũthĩrwo wega no gĩkinyanĩrie gĩthomo gĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Education is supposed to be free and compulsory. Na mwana ndari gũkorwo mũciĩ tondũ mũciari ndangĩhota kũmũrĩha school fees. Nĩ athiĩ cukuru athome
kesi itakuwa ni baadaye. Ado ni hamushe wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye jitagwo wainaina wa kamukwa Jafrori na president wa Ukraine Volodymyr Zelensky aroiga ni eheanite hari miario ya gwetha thayo gatagati ga bururi wake na Russia. Zelensky augite miario yo ni ikugomithania thirikari yake Russia hamwe na Amerika igithaganirio bururi-ini wa Kiarabu wa UAE. Mutongoria ucio aheanite horo uyu thutha wa kugomana na murunai wa Amerika Donald Trump mucii-ini wa Davos bururi-ini wa Switzerland. Ni miario iria Trump augite irari na umithio munene. Ororiri mujumbe wake miario-ini yo Steve Witkoff erekeire mucii-ini munene wa Moscow Russia kwaraniria na President Vladimir Putin. Amukira mohoro mangi na njira ya matemo ithaa riri ringi rikurumirira ria thaa 5 rucini uri mucii-ini wa Tuginotana Inoro FM. Riu tuthie kuria biacara-ini na Sam Njuguna njitagwo muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa rucini ruru muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Onjoria a thamaki mwena wa Matangi Juja kaunti-ini ya Kiambu ni macakaite kwambatira kwa mathogora macio thiini wa thoko nene ya Gikomba na kuria macigiraga. Maugite kwambatira gwacio ni guthiete na mbere na guthingithia biacara ciao. Amareto makwa njitagwo Anne Wanjiko ndi mwendia wa thamaki ni yongererekete hanini wagikorwo ni tilapia na size kanini turagura at 420, large size kana size nene hanini tukambigura 470 kilo imwe. Wathi mwena yote wa Buta which is Nile Patch turamegura na 470 kilo imwe. Twehoka bei iyo ni guthiethe oria turathi na mbere na maisha. Ngorono ya wonjoria. Naguo thogora wa waru uthiete na mbere na kwambatira thoko-ini ya mucii wa Eldoret kuria ngunia ya waru iraconeria ciringi 3,400 naguo mukebe wa kilo 2 ari na ciringi 150. Ona mathogora ma indo ingi ta nyanya, gitunguru oro ndumwe na mboga no mathiete na mbere na kwambatira kumana na unyihu wacio kuma migunda-ini onjoria magicakaya guthingitha gwa biacara ino. Na aya ni amwe a aria maranirie na mwandiki witu Sarume Murugi. Market ya Eldoret saizi nyanya kilo moja tunauza shilingi 100 kulingana na mahali ulipo na uli ambayo umetumia kufikiwa na zile vitu. Beji ile ndogo sana unaweza pata saizi ni shilingi 40. Inamaanisha pia imepanda kwa sababu pia hazipatikani kwa sababu kuna jua kali. Ngorono ya wonjoria. Nayo thogora ya ngari ni iracangararire na njira nene mwaka muthiru wa 2025 guku bururi-ini. Ndari kionania mwaka muthiru uniti 13,583 nicio iragurirwo gukiringithanio na uniti 11,352 na iria ciagurirwo mwaka wa 2024. Uyu ari ni wongerereku wa gicunje kia 20. Na mugaru na mwaka wa 2024 riria thogora ya ngari yambatirire mweri-ini wa Dithemba, mwaka muthiru thogora iyo irari iguru mweri-ini wa Kanana. Kwambatira kwa namba ya uguri wa ngari